Athuri arĩa maragĩthĩnja rũciũ matirakĩmenya atĩ rũtara maguta ma ndũrũme ĩyo ĩgũkuĩte ta tha matihũthĩragwo mothe, tondũ nĩmo manungũraga mwana kuma kĩganda. Nĩwanyita? Ndũiguaga thutha mwega no wa ndũrũme. No wa ndũrũme. Ĩni nĩ umaga ithunya. Mũciĩ ũkaingata hunyu. Atĩ mwana ũyũ ũraimire kĩganda agũthiũrũrũkithio rũtara-inĩ rũrĩa rũracinĩte njamba anyitĩte tũhĩ tũu, aringũrwo nĩ maguta marĩa, acoke aingĩrio nyũmba ya nyina. Nĩũĩ mwana mwana ekũrĩkia kũrua ndaingĩraga nyũmba ya nyina? Aca, hau nĩho aingagĩrĩra. Ũkaigua atumia mena hau thutha a rika rĩa nyina makĩina atĩ gũkũ ndiũkaga ĩ, gũkũ ndiũkaga nĩ gũciara gũtũmĩte njũke. Nĩwona? Haya, ndwaigua nĩ gũciara tondũ aima araruire oke aciare aingĩre nake nyina na mũtumia wa rika rĩake. Hau nĩ hangĩ hathũkĩire irua-inĩ mũno. Ĩĩ, na ngũririkana in fact hĩndĩ ĩrĩa twaragĩria aciari, ngũririkana ngĩũrio. Ĩni atĩ mũtumia wa rika rĩa nyina amũhe irio, amũhe irio ina njahĩ. Nĩ kũrĩa ndararĩ gũciara. Ararua agathiĩ agacia Agaciara. Aheo irio ekũnina. Arĩ muma aranyuithio nĩ mũtumia ũcio wa rika rĩa nyina, spiritually aranyuithio muma wake anine irio ici nĩguo ndakanahikie mũirĩtu matigio na ndakanatue mũirĩtu ene mati matigio. Matigio. Nona acoke aheo cũrũ. Cũrũ nĩ twĩrĩga kuga haha nĩ Wanjiru wanjĩraga atĩ cũrũ nĩ hinya. Nĩegũtwĩra. Cũrũ nĩ hinya wa mũndũ rũme. Ndĩrona ena tabasamu nene mũno, areka ũũ etereire arĩa arĩingĩrĩra. Ndĩroka ũguo njũke ndĩmwehereire. Atĩ cũrũ ũyũ aheo rĩ, mũtumia ũyũ nĩ ekũmwĩra atĩrĩrĩ, ũcũrũ wa nyũkwa nĩ watho. Watho ũguo. Nona nĩ amenya nyina to nyina. Mũndũ waumire kĩganda akĩheo irio cia mbere nĩ nyina nĩ waya anake a rika rĩakwa marahikia atumia a rika rĩa nyina wao. To matiramenya. Ĩni hatakĩrĩ ũndũ gwathire harĩa. Twakunyagĩrwo na hau riko gatuĩka nĩ warua. Ndĩrakena mũno ũguo irua rĩcokete na magongona, to njamba citũ cia rũciũ nĩ igũkorwo na mwĩhando. Nĩũĩ ĩhĩtagwo ĩtanakĩra. Na yakĩra yunagĩrwo iganjo. Rĩu thaa ici tũraunĩrwo iganjo, no aya nĩ tũhĩtĩte mataneka atĩa? Matanakĩra. Matanakĩra. Ngakena mũno nĩ athuri arĩa merutĩire bũrũri wothe wa Gĩkũyũ. Rĩera nĩ rĩũĩ atĩ twĩ irua-inĩ rĩu na nĩ merutĩire kũruta magongona. Kũrĩ tũhĩ ũrakora atĩrĩrĩ, tũhĩ tũtũ nyina nĩ single mother. Ĩ to ndarĩrĩria mwana wĩna wĩna ithe na nyina. Na ithe na nyina. Amama arĩa maroire itemi rĩa kũnyitĩrĩra ciana cia mwarĩ wa nyina, Ngai wa muoyo amarathime, tondũ nĩ maramenyire ũrĩa mareka atĩ rĩũrĩro rĩa mwana wothe nĩ kwao, nĩ kwa mama. Arĩa mũraingatire ciana cia mwarĩ wa nyũkwa mũkiugaga nĩ mekũgaya mũgũnda, nĩ tũgũthoma na inyuĩ mũkinyũkĩrie wĩ njĩra, mũkinyũkĩrie wĩ njĩra, tondũ mwana ũyũ nĩ araruire. Angĩkorwo nĩ arutĩirwo magongona nginya nĩ mũnagatho, nĩ kahĩ karĩa gatarĩ ithe gaceraga na karĩa kena ithe, nĩguo karĩa kena ithe gagĩtarwo, gaka gatarĩ ithe gakoera kĩ? Gakoera mataro ho. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, harĩa yaikio tiho tiho ĩgũaga. Ĩgũaga. Na nĩ thayũ. No tũrĩingĩra tondũ harĩ angĩ ta rĩu he ũrahũrĩire kwarĩrĩ Wednesday, akĩhũra ndimũĩ, no akĩhũrĩra akĩnjũria akĩnjĩra, "Ĩhĩ, nĩ ndĩrenda gũtwara mwana wakwa akarue." Kĩamba ngĩkĩmwĩra tiwe wagĩrĩirwo nĩ kũmũtwara ĩ, no ũrenda atĩa? Akĩnjĩra, "Ĩhĩ, tũracokire kũmenya my brother ndahoire irua, nake ũrĩa agĩrĩire nĩ kũhoya nake ndahoire." Yeah? Nona. Acoka oka kanja atĩrĩ, ena brother yake ĩngĩ nayo yathire kũhoya irua, no ĩkora uncle yake mama we wĩho matendaine, akĩhoya ũcio ũngĩ mũnina nini. Rĩu amatie mahikania o erĩ, mũhoyo na mũhoya. Ĩ ndĩrona cira. Nĩwona? Ta rĩu cira nona ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũhoya irua, ndĩrakena mũno tondũ nĩ tũmenyete thiri ũtarĩhwo no worogi. Ĩ nĩũĩ tũtindaga tũkĩaria kĩrĩra kĩa mĩruru mĩruru, airĩtu nĩ maciarĩire mũciĩ. Wanjiru erĩga gũtwĩra atĩrĩrĩ haha, nĩ wega niĩ njaragia ũguo. Wanjiru haha ageria kane atwĩrire atĩrĩrĩ, wathi wahoya mama irua kũrĩa ngomi cia mũciĩ ũcio wa mama nĩ imenyaga wathiĩ kũrua, ũguo nĩ ikweheragĩrio hĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa na agĩgũtũtarĩria indo iria itwaragwo, ndegwa na kana mbũri 5 na gacoi ka mũratina. Haya, ũrakora thoguo ndahoete irua spiritually. Kũrĩa nĩ oĩkaine ndarĩ eka atĩa? Ndarĩ arua. Ihe nĩ ithiaga ũthoni. Abana. Mwarĩ wa nyũkwa ndekũgũrwo. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa ũramwendia rĩ ti mũkinyanĩru. We. Ũrĩa ũramwendia ti mũkinyanĩ? Na nĩ anyitirwo nĩ njeme na thang'atũ. Gũciara gũciarĩra. Arĩkia gũciarĩra haha mũthitango wa mbere mwene ihu rĩrĩ tondũ na matiharagwo thikũ ici nĩ thoguo. Nĩma? Thoguo rĩ mũirĩtu aciarĩra haha rĩ ndarĩ na ũgĩ atĩ akagĩrwo gĩthũnũ na hau to matiakĩharire ihu. Me rubu ĩrĩkũ? Me rubu ĩmwe. Nĩma? Thoguo nake agĩkora nĩ aciarire mĩru. Oho gacaca-inĩ ĩyo. Magũrũ. Taro athuri aya mena mĩaka 60 kwambata. Ona 50 tũroka tũkĩ tũkoretwo. No twĩbangire tene mũno. Ndona mĩaka 45 kwambata ũguo. Magũrũ, magũrũ, magũrũ. Tondũ thitango ĩrĩa nayo rĩ nĩ yake nĩ aciarithirie mwarĩ. Nĩ arehire ũthukanĩru wa thaka. Wa thakame. Na nĩ irua. Rũgamĩra hau. Wanjiru rĩrĩa twathire seminar kũrĩa Valence na by the way nĩ ndĩracokeria andũ ngatho mũno mũno na mũno makĩria atumia. Tondũ ona tondũ wa irua kĩrĩra gĩkĩ kĩranyitwo nĩ atumia ona gũkĩra arũme. Atumia twarĩkia atumia arĩa marire raini twarie nao nĩ aingĩ mũno. Na ngĩcoka gũkora twĩna atumia aingĩ mokĩte matarĩ na athuri ao, single mothers. Na angĩ athuri ao makĩhurũkĩte. Na kĩũria nĩ kĩũrio nginya mwana ũyũ auma ngwĩka atĩa nĩ ngũririkana mũtumia ũmwe wanjĩrire niĩ njikaraga single handũ mũkomboro. No mwene kũu rĩ nĩ aranjiguĩrĩire tha mũno aranjĩra nĩ egũhe thitoo nĩguo mwanake ũmwe ageka atĩa akaingĩra kũu. Ũngĩ aranjĩra rĩu rĩ niĩ no nyambire ndĩmũtware gwitũ kwao mũciĩ nĩguo agĩtũngwo tondũ again rĩrĩa ndaheanire kĩrĩra kĩa mũtumia wa rika rĩa nyina nĩ ndonire andũ mathamia tũnua mũno. Twĩkĩmera gĩtũmi kĩa ciana ici citũ ũguo tũrona makĩoana na wamama nĩ ũndũ wa harĩa mwana agĩtũngwo. Tũrakĩruithirie ihĩĩ 318 kũrĩa gwitũ Valence. Atumia aya nao rũciũ ciana ici nĩ igakĩinũka ĩrĩ inũka rĩrĩ ta maharĩrie tondũ nĩ njũĩ othe me mĩtambo-inĩ meroreire me television-inĩ ciao meroreire ta maharĩrie ũhoro wa rũciũ. Thayũ thayũ mũthuri ti njenga matiinũkĩte ĩtũtaina mabarĩria meinũke reke tũcoke na kĩrige kũrĩa kĩganda matainũkĩte tũrore indo iria makaruta kũ tondũ indo icio cina bata nĩketha tũmenye iria ikũrorwo nĩ aka na iria ikũbeo arũme kana bata wacio. Koguo rũciũ magagĩkorwo makĩinũka na no wega kũmenya marera kũinũka irinũka cinũkanagia na mbũri igĩcoka. Koguo tũtikwanja kũthĩnja thaa inya cia kĩroko. Ĩ nĩ ũndũ wa athuri thayũ. Tũtikwanja kũthĩnja o tene tondũ igongona rĩu rĩa rĩinũka nĩ kuma thaa 9 no wega kũrũnga tondũ nĩkĩo rĩretwo rĩinũka meinũkanie na mbũri igĩcoka. No matakinyĩte kũthĩnja athuri rĩ kĩroko akana mathaa marĩa ciana igakorwo cikiuma kũrĩa marĩ kĩganda kũu nĩ indo makauma nacio. Kũu nĩ mũkamũbe kamũcee. Kamũcee nĩ kamũtĩ kebo konure kĩthĩ to kũthinĩka nĩ aronũragwo kũrĩa aronũragwo. Nĩ egũka na kamũcee kau nĩ kamũtĩ gegũkorwo gekonure karĩa arĩthiaga nako. Yagĩceracera ũguo aikabora aika na nĩ symbol njega ya kuonania atĩ mũndũ ũcio gũkũ ũndũ ararĩ. Symbol ya kanyamũ gaka nĩ atĩ rĩrĩa acemania na Wanjiru, Wanjiru ndacemania na kĩbĩĩ kĩa njenga kana gĩa kĩrigi kĩna kamũcee nĩ ngũringa nguo. No tana wakwa nĩ ngũmũbe irio. No tana wakwa ũkũthirĩra irio-inĩ. Ndũgakĩrie. Na mwarũme nĩ mona kamwanake kau kana kiumĩri kĩu na kamũcee kau nĩ mekũgitĩra mwana ũyũ. Mekũmũgitĩra atĩa? Ndũngĩtĩkĩra ũyũ mũcikiri. Mwĩtaga maithikiri. Ndũngĩtĩkĩra ũyũ mũcikiri. Ndũngĩreka mũnũra ico nĩ mumo. Ndũĩ kũ mumo mwaganu. O thaa ici umĩte nĩ rĩa rero reke tũmũrute oru nĩ aburo nĩwona kĩrĩa ekũburwo nĩ wakĩona rĩu arũme nĩ megũkorwo makĩmenya ũyũ nĩ tũkũgitĩra. Koguo kamũtĩ kau nĩ gakuga nĩ ndĩrabatara community kana ndĩrabatara nyũmba itũ o kũrĩa ĩrĩ ĩkangitĩra. Atumia maringe nguo mabe mwana icio irio itherũ ringĩ rĩage Nona rĩa nĩ kaũndũ ga kuga ngitĩra ndĩ tha-inĩ cianyu mũtikathukirie kĩgongona kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno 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 kamũtĩ kau tondũ nĩ ndũmwĩkĩra arama aba atĩ nĩ ararĩ kĩganda no ena kamũtĩ kau nĩ ũkorwo akĩanĩrĩra atĩ niyo ndĩ spiritually ndĩ kana mũtikanjĩkĩre gĩko ĩtĩkĩrai kũngitĩra akiuma kũu rĩngĩ nĩ egũcoka nĩ egũkĩbeo kũ kũringanaga I think na kũrĩa mũndũ aruĩra but mũtaratara wa gĩkũyũ kano nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo kuma kũu na mĩguĩ. Aha. Ici nacio citikĩrũgamagĩrĩra ũciari na ĩno nĩ yatwaragĩra mami maitũ nyina nyina nake akamĩiga kũu riko kũu nyũmba rwembei-inĩ bandũ eganithagie ĩno bata wayo nĩ ndũĩ yarũgamĩrĩra ũciari tondũ tondũ arathiĩte kũrua agaciara ndenarua athiĩ form 4 form 1 ararĩ agaciara koguo amigaga kũu nyũmba airĩtu arĩa marĩũkaga gũcera makamenya hĩa na gũkũ kwĩ mũndũ ũngĩrumia mboco na nyina nĩ egũkĩmwĩra ĩno ngakũbe wagũrana koguo bau arabeana mĩguĩ ĩyo no bara na nongorio atĩ ngũkuigĩra yo o nginya rĩrĩa ũgakinya wa kũgũrana ndũgũkĩthiĩ ũkĩrumarumagio o mwĩtemania ĩrĩa yothe wacemania nayo gũkũ ĩno ĩnĩ ibinda rĩarĩo koguo ĩyo nayo nĩ wigĩrĩrĩki wa maitũ atĩ nĩ akabeo na nĩ akamĩiga na akamĩiga na nongorio atĩ ĩno no nginya rĩrĩa ũgatuĩka mũthuri wa mũndũ aroba u nĩ ekũbeo rũbiũ rwa njora na rũbiũ rũrũ rwa njora agĩgĩcoka naruo rũrũ akobwo nĩ mama mũthenya ũcio wa rinũka nĩ akobwo mwena ũyũ wake wa left Ũmotho. Ũmotho. Na akobwo akĩragwo rũtikanaume bau rũrũ naruo rũrũgamĩrĩire o ũciari bado mama nĩ ekũmwĩra tiga kũthinũrũkaga o kũndũ wakora ũgaciara o nginya rĩrĩa ngakũbe rũtha rũbiũ rũu rũtikanaume bau njora-inĩ Rũtikanaume ĩyo njora. Rũtikanaume ĩtondũ nĩ ũciari ndũkanarute o kũrĩa wekora ũkĩrĩrĩ wona ũkabica ũkĩrĩrĩ wona ũkĩingĩra ndũkanarute bau o nginya rĩrĩa ngũuga ĩno rĩu nĩ mĩbĩtwa intention irua to irua ndwĩ nĩ njiarano koguo mama nĩ okamwĩra amuoba na amwĩra rĩno ĩkũma na rũtha rwakwa koguo aba kĩrui ũyũ ona akinũka nĩ egũkorwo yani agĩkinyio makinya arerwo atĩ ona wabora ndũgũĩtwo ciana ciene mbũri ndũkũthiĩ rĩu wonjaga ĩrĩa wona ũngĩkathiĩ wĩingĩre bandũ ndundu wĩtwo ndegwa ndũkathiaga gũtegwa na ciana ciene nginya rĩrĩa mama akamuombora na nĩ kũ mbũri ĩthĩnjagwo bĩndĩ ĩyo akĩmuomborera na no wega kuga aba mama tũrĩa ũrakĩbĩirwo twa wĩihwa nĩ ibinda rĩa gũcokia guoko ndũgũkĩmuoboa ũguo burĩ nĩ ũke na kanyamũ ĩ kayũ mama ro mama nĩ Ndũngĩnengerwo mbũri ithano nyingĩ nawe. Nawe ndũrauma ona kĩ no nginya ũgũkiume na kabũri nĩketha ona ũkĩgĩe rũtha rũu rwa gũkĩmuoba tondũ wa muoba ũciari na rĩmwe nĩ tũranagia nĩ ndũ yatũmaga aguka mage kũmakio nĩ njaga ona mona macũcũ na nĩguo marĩ mari safi no matiamakagio nĩ maũndũ nĩ ciobo na nongorio iria ciumaga iruĩ-inĩ koguo korwo no tũcoke o bau nĩ egũcoka abeo ĩtagwo atĩa spear Itimũ. itimũ itimũ narĩo nĩ ũndũ nĩ njamba tũtĩraruithagia kĩguoya tũtĩraruithagia mũndũ kĩnyamũ gĩtaramenyeka nĩ ndũĩ tũrenda njamba na nĩ ũcamba physical atĩ mũndũ ũyũ no arũgame bandũ iguo rĩmwe nĩ tugaga atĩ mũthuri nĩ mũgambo no agĩkorwo nginya anyway koguo ĩyo nĩ physical like nĩ egũka arũgamĩrĩre mũciĩ nginya ithe atebo tondũ ithe nĩ agakĩthiĩ akome mũndũrũme ũyũ kana mwanake ũyũ nĩ agakũra arũgame bau na abote kũgitĩra nginya mũciĩ ũcio wĩ ithe na agitĩre nginya gwake ndĩkũ kĩbĩndĩ agatuĩka ithe wa ciana koguo ĩno nĩ symbol atĩ ĩno nĩ njamba na nĩ njamba ma na nĩ yarua ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ekũbeo ngo ya kwĩgitaga rĩu ngo ndũgũkĩgita physically but spiritually ngo rĩu ĩrũgamagĩrĩra spiritual warfare itimũ rĩarũgamĩrĩra physical warfare njamba nayo spiritually magongona marĩa mathanaga kwao nĩ arĩbotaga kũmakũma tondũ ena ngo nĩ ekũbota kũrũgamia mbara rĩrĩa njarita ngoni na kĩrigetwe ndarĩigua rĩrĩa andũ mekũthura nĩ ndũĩ mekũthĩnja rĩ nĩ mũdicaida mbũri mũthemba ũrĩa mũkũthĩnja kũu iria cia mbara ĩtondũ nĩ mbara mũrarũgamia na kũu iria cia kũboreria koguo bau ũyũ abeo ngo nĩ arĩmenyaga bĩndĩ ya kwambarara mbara rĩrĩa mwenda gũkoma ngũma njuru na kũ bĩndĩ ĩrĩa mũrenda kwĩthĩithanĩra koguo ĩyo ngo very important. Agĩgĩcoka kuma rĩngĩ reke tuge rĩu ũyũ nĩ ici rĩu nĩ ciana ciothe kana yo nĩ ithe kana ĩna nyina kana ndarĩ ũguo. Then rĩu reke tuge kĩbĩ kĩa Wanjiru kana to kĩbĩ kĩa Wanjiru kĩbĩ kĩa Njenga na Njenga ndarĩ agũra mũka. Koguo Njenga ndena wĩigĩrĩrĩki wa gwitĩra mwana ũyũ thakame. Koguo nĩ kĩgiriki nĩ ekũgwetete ũhoro wa tatha. Koguo akiuma kũrĩa nĩ agatagĩrio tatha. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũtigithanio igongona rĩu rĩa gũtigithanio na maũndũ ma kĩganda rĩ nĩ rĩkũbatara tatha. No tondũ ithe nĩ mũici wa njaga na ndĩkĩna ũru nĩ mũtharanũire ndangĩbota kana ndena wĩigĩrĩrĩki wa gwita thakame tatha ũyũ wa ũgoka kũtũnga mwana akiuma yani wa kũmũtigithania na ona arĩ oho nyũmba ĩyo ona a witnessĩte kĩ gĩake gĩgĩka as long as ndarĩ agũra. Ĩĩ nĩ tondũ ndũngitĩra mwana thakame mbere ya nyina. Andũ nĩ mekaga ũguo by the way na nĩ ũru tondũ nĩ kũthũkia ũthũkagia mwana ũyũ mũbĩcagia ka pedestal nyina ũkamũtua mũrũga mbenji. Ngũtue mĩario tũrĩ o hau rĩ ndaria ũhoro wa arĩa matagũranĩte mambe macoke mathiĩ magũrane. Mũtumia ũmwe aroka mũno ateng'erete twarĩkia aranjĩra hĩ ĩ ndaigua wauga atĩa niĩ kĩhĩ gĩakwa nĩ ndĩrakĩrehe gũkũ na mũthuri wakwa e mũrĩmo na ndarĩ angũra. Wanjũria gũgũthiĩ atĩa nĩho ngwendaga rĩu ũkinyĩre hau. Rĩu ũrĩa ate mũthuri ũrĩa ateitĩire mũka thakame ndagĩitĩre mwana. Nĩ tondũ thaa ici nĩ ibinda rĩrĩ rĩu rĩa kwĩganithia mathemba na itũnga na maũndũ marĩa mothe mũgwĩka. Ũi mũthuri tondũ nĩ wathithinĩtie ũgĩciara mwana ũcio ndũgakĩnine. Nĩ ũketha atĩ wethe igweta ndũkanine. Angĩkorwo ndũmũthĩnjĩru nyina ona ũyũ ndũkathĩnjĩre. We otatha kuma mũnagatho kũrĩa arũmire mwana ũgĩũka naguo nĩ ndũgĩra atĩ nĩ ũkũigua atĩ gũconoka. Mwana nĩ egũtagĩrio nĩ tondũ kũrĩa marĩ mũnagatho nĩ oĩ ciana nĩ aramenya ciana cia mũndũ mũgũranu ciana cia single mother kũringana na ũrĩa maragikarĩte na ũrĩa mararagia ningĩ no korwo nĩ weyaririo mwana waku agĩtwarwo. Koguo tagĩrio ti ũgũmba ithe gũtagĩrio atĩ wone ta tũtakinyanĩire. Wethiĩ ũgũre nyama mbucĩri ũrugĩre andũ no kana ũcinĩre andũ no gwaku ndũgĩite thakame angĩkorwo nyina wa mwana ũyũ nake ndũmwĩtĩire tondũ nĩ kũthũkia ũkũthũkia mwana ũyũ na wagĩciaraga wake. So ũguo no wega. Rĩu akiuma kũrĩa nĩ egũkiuma na gatatha na nĩ ekuma na mabuti mĩthemba ĩrĩ. Nĩ ekuma na mĩtei na nĩ ekuma na magumo. Matei na magumo. Rĩu maya namo makoragwo ma bwaini. Rĩu mwarĩkia magongona maya mena andũ mĩingĩ ma mama na aratai atĩ nĩ mwana nĩ agĩkinya nĩ umĩra nĩ akinya rĩ hwaĩ-inĩ andũ mathiĩ rĩ mũthuri na mũtumia ririkana Njenga rĩrĩa ciana ici irarĩ kĩganda niĩ na mũthuri wakwa nĩ tũrabeanĩte binya witũ wa ũciari ĩrĩa twĩtaga sexual energy. Nĩkĩo tũraugĩte gũtĩ gĩa kũria kana mbembe nĩ nyũmũ. Tuko tũrarĩ twĩbingĩte. Thaa icio twĩbingĩte rĩ tũbeanĩte sexual energy itũ. Ririkana ciana ici tũcireraga na sexual energy kuma barĩ ciaro-inĩ tugoka tukamabe sexual energy itũ ningĩ nĩ marua nĩ tũramabete rĩngĩ na nĩ ndinda ngiuga ĩyo nĩyo energy ĩrĩa ĩ binya mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana. Koguo thaa ici macoka nĩ tũkũbatara rĩu gwĩtia sexual energy itũ back mũciĩ. Na ndũngĩkĩmĩtia na kĩrĩa ndũngĩturia maruge atĩ nĩ ndamĩtia. Ndwĩtũma WhatsApp. Koguo rĩu mabuti maya hwaĩ-inĩ wona ageni makĩthiĩ ĩno nĩ ya mũthuri na mũtumia o ta ũrĩa makĩnyitanĩte mũgĩũka gũciara nĩ mũgũgĩta ciana cianyu na to ũyũ ũraruire nĩ ano agĩkorwo ena brother na sister na ndũĩ na no wega kuga mwana areragwo na kĩibũri gake wiki especially aya mekumĩra nĩ wega mũtumia rĩu ĩno nĩ ya mami ũkorwo na kũuga kana kĩibũri ka mwana ũcio e wiki gake ĩ tondũ kũuga nĩ ta womb ĩ barĩa mwana agaciarĩrwo na ũyũ nĩ gũciarwo aciarwo aciarwo watho-inĩ nĩ mbara by the kũrua tu no gũciarwo watho-inĩ na watho nĩ mbara atĩ nĩ arĩrĩbagio wega na ũru wa ndĩra cia kwao kana maũndũ ma kwao. Koguo rĩu ageni mathiĩ mabuti marĩa merĩ mtei na magumo mũthuri nĩ egũgĩũka mwena wa mbere wa mwana ũyũ ũraruire amũrorete na no wega ĩkorwo mũndũ ene ithe ndakĩbana atarĩ. Koguo ithe egũgĩkorwo mwena wa mbere na mabuti marĩa na gatatha. Rĩu kwĩ mũndũ mũbonoku ekuga tatha ũyũ ekũringũria na ekũringia na ndũĩ ringia na tũmaĩ. It doesn't matter. Nake mundu riu wa ndundu ukina kamuratina karia mwaitinda kuu mukinyua kana karia wiigeire ringia riu mabuti maria ambiriria ni ndu yatuma wike igongona riri andu mebera to gwitia sexual energy back to kuga riu neke mukomanie ringi ni nginya tondu ni ui maundu makwanyu tuga tutithambagia muthungu atiraga you don't wash dirty linen in public. We ni we uyu ta muthuri ni we ui kwanyu ni kugurukagwo ni we ui kwanyu kwanuragano ni we ui kwanyu ni kuthatagwo maundu makwanyu nake mutumia aku ni oi kwao uria kubana koguo twarikia drama ici ciothe cia muthenya ri we una muthuri na mutumia muthuri ni ukirugama mbere ya uyu uraruire kana uyu ugiukire nake mutumia arugame thutha riu muthuri ni ukiambiriria na tatho uria to mundu no akirigo tatho uyu after kumurugia baria akinya ni atia ungi tugwika naguo ukorwo riu wa kweberania mwana uyu na maundu maria no ini ingira watho-ini kindarua oke riu ari bio mathiri we uta muthuri riu ni uguka ku kwambatiria na gwikurukiria maundu maria mothe moru ri uri mwambagiriria ketuge ni kirige kirige umira koguo ithe ni uri ukaga ugakiuga kirige wakwa ndagwikurukiria yani ndakwebereria maundu maria mothe moru ketuge kwanyu ni kugurukagwo example haya ndakwebereria kuguruka ikweberia riu from head umwikurukirie ndakwebereria kuguruka ndukuguruka akorwo matiguranaga ndakwebereria kwa kugurana kana ukagurana umukuru kana gukiciara ciana cina sura personal o uria maundu maria mothe mekagwo moru makwanyu riu macio namo ngikurukie ucoke riu ukimwire ndakwambatiria riu mawega maria uramwiririria we uta muthuri akorwo ni mwana wa kabi ni mita matano na ikono wa kiritu atikimita mana koguo ugakiambatiria maundu mega ndakwendera micie ndakwendera atumia mingi ndakwendera ciana maundu maria we ui makwanyu mega urenda ku mwana nake mami ndakina bathutha na ni oi makwao akaikata mutugo abana batugaga mwamuciarire muthuri na mutumia koguo na mukimurongoreria na mukimwikira kuciara mukumuciara muthuri na mutumia niketha baba tigoke atiriri irua ni ria arume kana irua ni ria nka ino turathake ithueri o turia twabicirie uriri uyu ni witu koguo nyina nake egukorwo na abathutha na muthenya uririkane be bandu anga turugire ona kirigi ndena gwetha ati muthenya akorwo baba ni muthuri na ni uwiri nde wikorwo ni ira ni ekubaka nake mukari tondu gutiki muthuri uwi na mukande uwi mukanake ni ukorwo na maguta ma mbariki tondu ona njiara noi no tu TV-ini riu baba ni akumubakaira na amurongorerie maundu mega no ndwikithe abako ti kubunyuka kubunyuka mwana ni augikara gumana unyina no akibunyuke nake maitu euka na mambariki ciugo iria baba uga ri nacio mami uge no ekumbutia na tugu na tuguta ni undu wa ni wa wona uriri ucio ni undu wa uriri uriri maundu macio koguo utuku riu ni wega muthuri na mutumia magike uguo na eko kuna ciana no wega kugweta ati keibori karia tugire ni koyo no ni kekura no kabote nginya kunongoreria ciana ici cingi brothers and sisters maya me uikorwo mebo macoke riu o mundu athie akome kuria akomaga akorwo ni ucio uraruire ndakina kuria arakoma athie agaikomera twana tutu tungi niketha muthuri na mutumia riu maki mathie ndaci na riu ndaci ino ri no nginya ekerwo meita meri mwathimukire ni undu wa TV meita ni meri athuri thayo ni undu ni iringana riu ringi imwe noyo wa thoni na ene mucie na thoni riu ni ukoraga baba eni riu baba riu twagikorwo na mundu ungi wa gukimutithia just in case ni murwaru kamurimu ga cukari tumirimu tungi ni ukiathaga mukurangiri naku agakwathimukire gwake tina mukaguo agakwathimukire naku riu tareke turore riri mwana wa Wanjiru Wanjiru na nde muthuri Wanjiru nde muthuri gatatha ni gokire riu abana niguo kana mutumia to ucio uranjira muthuri we eruraya riu ucio ndikika ni gatiketi ka ndege karakiri na goro tondu ariri njenga riria twetia sexual energy kuma kumunaga thu icoke mucii ri mutumia uyu ekumitia nau na tuga nyamu ici irathake igiri igiri Koguo haha harĩ o gati. Aba be nibe ukona kathina na na nikio ngwendaga kuga aba ba single parent atiriri ko mundu anjirite mundu akethaga tondu we ta single parent te kuga ati guti mundu undu uthathayanaga nderu. Koguo ndiwe kana niguo guki ndiendaga kuga bo ni nundu bangi turugamiire uthingu riu ukarigo riu aba be kuga ati no angikorwo ndurarugamira uthingu na ni uwi be mundu uthathayaga nderu ri mwetia sexual energy no ito ndu sexual energy na muru wa nyukwe ni tugaga mama ni abeo mwana mwana mama ni abeo mwana no wega ni athie ni amurora ni amutwara iganda-ini ni amwethera mutiri na maundu macio mothe no riria eguka mucii ri tutibota gwitia sexual energy na my brother. No ngibeanire uciari wakwa beane binya wakwa wa uguciara tondu riria o uria wamutumire no uguo riu uraki ugukibe mama ukimwire riu enderea na bau bangi koguo ugwikara ta mugeni ni wanjiru akorwo ni kibi giakwa na ndiri mundu ngwikara na guku muru wa maitu na muka menderere na magongona nginya riria ria gwitia sexual energy. Riu ndagiciarire ndiroragire no uyu ni wakwa ndageria kuga antia kai ndathethire. Riu aba riu ndiä tå kå beka atia tondu riu no thina na riu na mea ni arume maregire kugurana tondu riu gutiagirire gukorwo na mutumia ena ciana irarua na ni athathayanaga nderu na timwite mutumia wa keri kana wa kana athuri murona atia tondu riu sexual energy no abe muru wa nyina na no ko nginya matiguanaga na muka wa muru wa nyina ite andu mingi miguanaga na matita-ini ru ni ekubota kunjiarira mwana uyu na nongorio iria ni ndingibota ndita nyina na ndihota gwitia sexual energy no ndi mutumia ndi wiki no kumbakira mwana ira no guka mbere ya kiruyu uyu aba mbere to ni njagire ugikorwo ndimutirite to ni ndi na womb nikio ndiratwarwo mugongo ndimutire na nyungu yakwa yociari aba mbere ri ekurugamwo ni kigotho riku na muru wa maitu amurugama mbere ri na to ni watho wa murugama mbere no nginya uthio bici riri ndibota kumurugama thutha muru wa maitu ekumurugama na muka na no nabo ni bakakorwo bena kathina. Koguo riu aba riu ni mundu uria uthathayanaga nderu ku kana uria uthathayagwo nderu ku agitikire gwitia sexual energy no pamwe na uyu mothathayanaga nake na niketha icoke mucii uciari ucoke mucii. Riu te mutugo mwega twekira gwitua kana pretense ya uria tu straight kana uria tubonokete but ni guteithia mwana uyu. Okay. Ni guteithia mwana. But riu wakabindu ta mundu eke heinio he mundu nake kirigiro mwana aratwara kanitha kana ara he ritwa wa maheire uraruitheirie mucii kigumu ni kigumu no haria hake sitting room atwiroreire naigua kamaundu macio ni mega na tondu mwanake ngakimuoya rucio kimwana ngakioya rucio ri na nga maundu macio mauguo ni ngeka na urikane kuria marari kiganda kiria ri maruire kuu kabira ciothe nona aruti a wira ucio akumaruithia ni atukanu kabira ciothe ni ndukanu riu uyu nake atia agigainukia mwana uyu to nima ni aikara uguo niona hihi muthuri ni pressure arahirwo ni mutumia wakwa ndekuruira kuu kwa athuri acio anyu ekuruira kanitha witu isitoshe kwi angi ndaiguire maretia ngiri na ite ati kurua githungu na maretia riri ngiri 70 mwana eko kindu gitagwo local anesthesia. Local anesthesia ni haria cindano ithiaga gathecwo hau ni arona uria kurathie no ndaraigua iyo ni local anesthesia. Na hengi riu itagwo general iria hengi ya kugonia mwana ucio agakikoma agiukira rucini ri agakora ena biringi ingi na kuria kungi andu matuite uhoro uyu ni kiria andu matuite uhoro uyu no wa gucaria mbeca koguo Akarehe marigitari, agacaria handu, ciana ikarehwo, ukaigua ciana ici ati murareha 100,000, worio kerwo ati mariaga matumbi na sausage rucini anga na ki. Matinatumira Ũgĩkũyũ tuthire. Twarikia. Aciari mayoka kũiyĩra ciana ici, ciana irĩrwo nĩ makari manene manene manene, makamba kũhũra tũ short hau. Atĩ rĩu mena anake. Maroga irũngo. Nĩ maroga irũngo. Na atumia ao me kũu, makamba kũhũra tũ shots hau tũ cheers. No acoka atũthikĩrĩria haha rĩ, akaigua haha. Na anga no ng'emi igongona rĩrĩ na maũndũ marĩa andũ arĩa marauga. Aya ti ũhoro wao. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mũkorobia ũciaraga mũkorobia. Ndũgaciara mũcungwa. Aca. Ndũgaciara icungwa. Aca. Ehe. Nĩ ona kũrua mũndũ aruaga ta ithe. Ha. Ekũrua ũguo wĩna wonje. Mũruĩre kwene ndoma. Ndomaga. Ndomaga. Thũ nĩ aitũ. No rũrĩrĩ rwitũ. Na ona ithuĩ no gũka tũroka o kahora tũkĩrũngaga tũkĩrũngaga. To hĩndĩ ĩrĩa tũratarĩria ũguo rĩ, rĩrĩa twaririe kĩrĩra kĩa kũhoya irua haha rĩ, nĩ ithe nĩ akĩiguire. To ta rĩu twakinya nĩ magongona ma Gĩkũyũ. Nĩ kwĩ mũndũ ugaga ni ũndũire ũcio wanyu ndingĩwenda hakuhĩ nani. No ũgathikĩrĩria etagwo Njenga. Nĩ aruire, nĩ ahikanirie, ĩĩ. Mwana wa mbere atuire ũ, ithe kana nyina. Wetereire ũndũire ũrĩkũ ũngĩ na ũcio nĩ ũndũire? Ũratũra guo. Angĩkorwo nĩ wĩkĩte ũguo rĩ, ũkĩmenye atĩrĩrĩ, mbara ici ci haha mbere ta cia irua rĩrĩ tũrarĩrĩria ndũngĩciũrĩra. Ona ũngĩkorwo wĩ mũthamaki wa thĩ. He handũ tũtangĩgarũra. He handũ tũtangĩgarũra. Niĩ ona ndĩrakena mũno tondũ nĩ ũrakora mũndũ nĩ arathiĩ ũguo agecokera akona atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ na indo nyingĩ na ithirire. Ngwĩka atĩa? Agacoka namo na mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuga atĩ mũruĩra kwene ndomaga rĩ, nĩ tũĩ atĩ mwana ũyũ araruire athiĩ agacia. Agaciare. Arĩhagio mathirĩ ma kwao na arĩhage marĩa mangĩ. Arĩa magaciarwo nĩ ũruu ũyũ rĩ, angĩkorwo kũma nĩ omire ngonde, angĩkorwo ndaigĩrĩirwo magongona, arĩa magaciarwo nĩ ũruu ũyũ nĩ waya magatuĩka ciagago. Atĩ ona mwana ũyũ akuruithio atarĩ magongo. Na ndakena mũno ũguo Wanjirũ agweta ũhoro wa kũinũka na mũcee. Ona mũcee. Mũcee nĩ symbol ya atĩ ũguo atumia marerwo nĩ Wanjirũ, ũrĩa no athũe mwatũ. Nĩwona mũtĩ wa mũcee wĩ mũnũre? Nĩguo thũaga mwatũ. Na wambagio na igũrũ. Njũkĩ itingĩkũhũra wĩna mũcee. Wambagio na igũrũ. Nĩwona? Ndũiguaga gũkĩrwo atĩ mũgoi ũrĩmĩra rũgongo tondũ kĩanda nĩkĩo ũtanaikũrũka kĩanda wambagia igũrũ gũthũa mwatũ. Nĩ symbol ya kĩ? Nĩ symbol ya mwana ũyũ rĩu thaa ici no athũe mwa? No athũe mwatũ. He mũthuri wĩtagwo Gathogo Mũnjirũ nĩ aheaga kĩrĩro kĩu kĩa mwatũ na gũthũa na maũndũ ũrĩa mathiaga. Mwana ũyũ nĩ arongoreirio atĩrĩrĩ, ndakanacururie mwatũ wene ũihũire njũ. Ĩni ndakanaingĩre kwene. Ĩni gũtirĩ handũ akaingĩra kwene. Na tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ ona cira ũyũ wa imwana ici iraruire nyingĩ, ta rĩu athuri a Mũrang'a ndĩigua nĩ marateta mũno. Atĩ marakorire tũthundo. Ucio. Ĩni makera airĩtu atĩ matige gũcoka kuoha ciana diaper, nĩ irathira kĩga. Kĩga kĩao ti kĩnene. No nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, thundo ya kahĩti ya mũrigono. Ya mũrigono. Thundo ya kahĩti ya mũrigono. Na nĩyo tũrarĩrĩria haha atĩ mũrigono ũrutaga gathundo no ndũrutaga kĩhonge kĩngĩ kĩa njahĩrĩra. No ya kahĩ nĩ thundũkaga kamũndũ. Njuge atĩrĩrĩ, onokorwo mararuire tũthundo rĩ, ũraihu wa kĩga kĩa mwana wa Mũgĩkũyũ kana mwanake wa Mũgĩkũyũ ũraihaga na rũciaro. Ĩni, ti ũguo, nĩ kwĩ airĩtu maraiga atĩ anake aitũ ti romantic. Ti romantic no angĩkorwo nĩ mũraciara nake rĩ, ũmenye ũraihu wake ũraihaga na rũcia. Na rũciaro. Gĩkũyũ akiuga thundo ya kahĩti ya mũrigono nĩ thundũkaga kĩndũ, nĩ amenyaga ũrĩa areka atĩa. Arauga njoke njĩre o aya ũranjũrĩrie kĩũria kĩao atĩrĩrĩ, anake aya mararuire rĩ, nĩ matarĩtwo mũno makerwo ũruu ti njũgũ. Njũgũma. Ti njũgũma. Na nĩ mamenyete atĩrĩrĩ, njũgũma ya njamba ndĩthukagĩrio mũciĩ, ona nyeki ya nja ndĩrĩka? Ndĩrĩkaga. Ndĩrĩkaga. Tondũ no ekore rĩrĩ, athire gũthũa mwatũ, no mwatũ ũyũ nĩ andũ mahutanĩtie thakame. Gĩkũyũ gĩkiuga atĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro nĩkĩamenyaga ũrĩa kĩrauga. Ĩ tondũ kũrĩ athuri thaa ici metereire nĩũĩ ciana nyingĩ iraruire kwa baba. Nĩũĩ mwana ekũruĩra kwa baba ndahikaga na nyina. Gĩkũyũ tene athuri a tene nĩũiguaga makiuga gũkũ ciana itiũrũra. Either ũciare na atumia 17 we ũmenyage ciana cia gũkũ itiĩkaga atĩa itiũrũragio tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ no igua njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Ikũrĩro nĩ gathundo ĩno ya kahĩĩ ĩno thundo ĩno ya kahĩĩ ngwaragia ũhoro wayo. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ici igũkũrwo kuma kwanyu ũthamaki wanyu wothe nĩ wathi. Wacokio kũ? Ona mama arĩa ũngĩ maragĩkena mũno tondũ nĩmamenya mwana nĩ ũtonga warehwo mũciĩ. Ũũ nĩ witũ. Ciakũrwo kuma kũrĩ we mũndũrũme ũmenye atĩ rũciũ nĩ ũkoraga ĩndĩ ũthiaga ũgakora rũciũ ũgakorana na mũndũ ndakoragwo na hinya wa ũndũrũme na ndagĩaga ciana. No ngara nawe agagũkorwo aciarĩte mwana kũndũ mwana ũyũ agĩtuithanio nau na arĩa kĩrathimo kĩao gĩothe gĩgũkorwo gĩgĩtwarwo kũ mũciĩ wa mwana ũrĩa. Na njuge atĩrĩrĩ harĩ airĩtu matikemene nĩ gũkorwo rĩngĩ matirĩ ĩ ũgakora mũthuri nĩ mwahĩtanirie. Ithuĩ nĩ tũĩ niĩ nĩ njũĩ atĩ ona ũmbi wa thĩ wĩhokeirwo atumia. In fact ona tugaga motherland. Ithuĩ athuri tĩri ũnyitithanagio na mũtumia tondũ ona ũmbi nĩ wake. Mother tongue. Ĩni. Ũmbi nĩ wa? Ũmbi nĩ wake. Hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu nĩ maroraga makona atĩrĩrĩ gũkũ gũtirĩ gwaciarwo radio presenter kana mũndũ ũngĩhuha coro kana mũini. Makamenya nawe Wanjirũ tũkamũnyitithania na Njenga. Ndũrĩ wakora mũirĩtu mũndũ ũrĩa maciarire nake ahanda mahĩtanĩirie hau na ndakenda kũmuona rĩ. Ĩ ritho na rĩu. Mwana ũyũ agacoka gũkorwo gũkũ mũciĩ rĩ nĩwe warehe ũini mũciĩ na nĩwe warehe ũnene mũ. Aũruta kũrĩa. Ĩ nĩ aũrehe gũkũ. Aũrehe gũkũ. Aũrehe gũkũ. Na nyina akagĩa kĩrathimo kĩnene mũno. Kana ũgakora atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ arathire arahika na nyina. Ambui no magũbangĩre mũtumia ũrĩa ũkahikia wĩ kahĩĩ kanini. Makamenya we nĩwe ũgatũrehera rĩrĩ mũndũ mũgo mũturi gũkũ. Na magakũigĩra mũtumia ũrĩa ũkahikia onake akorwo abangĩtwo kuma o hĩndĩ ĩyo. Na Ngai agakinyanĩria. Mũtumia ũrĩa ũkahikia agathiĩ agaciara na mũndũ mũgo mũtu makahĩtania. Agacokio kwao. Acokio. Acoka kwao rĩ ona ndakorwo nginya ona ahandĩirwo ithĩgĩ. Acoka kwao rĩ mũgacemania nake ũkamũhikia na mũkendana mũno. Mwana ũyũ ũkoraga endetwo mũno mũciĩ ũyũ gũkĩra nginya iria iciarĩtwo kũ. Tondũ nĩ maramenya ũyũ ona ũyũ ahika gũkũ no agaciara marĩtwa ma gũkũ. Ũguo ũthamaki ũrĩa tũtũrĩte twethete nĩ ũgeka atĩa? Ũguo mwana ti kĩronda. Ĩ tondũ kwĩna mũndũ ũngĩciria rĩu tondũ nĩ tũtiraiguana na ithe wa mwana kana nĩ ndĩhikĩte kũndũ kũ kana ndĩ gwitũ mũciĩ, mwana ti kĩronda, mwana nĩ ũtonga. Arĩa mararutĩrwo magongona nĩ a mama. Mama marute magongona ũguo twerwo nĩ Wanjirũ na mamenye atĩ mũihwa ndaimagwo rũnyeni. Mũihwa ndaimagwo rũnyeni. Mamenyerere mũno ĩ. Ndũgakorwo ũramũrutĩra tondũ kĩrigĩiga nĩ ũtonga ĩ, ũramũrutĩra magongona mau tondũ kĩrigĩiga nĩ ũtonga ĩ. Na mwana ũyũ kũrĩa aciarĩtwo rĩ, kwĩ mũgambo ciana itiũrũra. Itiũrũragio. Ũguo we mwambe mũnyitane na mwarĩ wa nyũkwa, mũmenye ũrĩa mũgwĩka atĩa. Mũkũraga mĩgambo ya nakũu, mwana ũcio acoke atuithanio. Tondũ mwana ũyũ aneneha haha, nĩ agakũgera ngero tondũ rĩngĩ atuĩtwo guka ũrĩa waugĩte ciana itikanaime kũ. Na nona we nĩ ciana ũraiya. Kana guka ũrĩa ũnunuhithagia andũ kũrĩa. Ĩni, ndũgeke kĩenyenji. Ta rũgamĩra hau. Rũgamĩra hau twacoka Wanjirũ nĩ ũkũhe ndeto cia rĩrĩ. Cia ndakwa niĩ ngĩtuĩkania kĩrĩti gũkũ nyonaga maũndũ maingĩ mũno mũno. Ndĩrathiĩ ndĩrakora gakurumu kangĩ maraita Power Girls. Marahe ũhoro ndĩmathikĩrĩirie. Maranjĩra o macokanĩrĩire mathoma hamwe university magathiĩ ũguo magathiĩ ndũgũ ĩgagĩthiĩ matĩte. Othe rĩ gakurumu gaka rĩ magĩire ciana no matirĩ athuri. Rĩu arĩa mena ihĩĩ ciao macicokanĩrĩirie hamwe atĩ magamatwara kũndũ mete aruithania oke mamaruithie o metwarĩre maũndũ mao na mbere. Ndamera inyuĩ mwĩ Powerpuff Girls na mũgũthũkia kwanyu ũru mũno. Nĩ kũrakĩgĩire nĩ ndakĩiguire ũyũ nĩ agwĩta kiugo ũyũ akauga ũndũire ũcio wanyu ũyũ akauga we are independent, you know, ũyũ akauga those things are passed by kĩrĩa. Nĩ ngũka rĩu twarĩrĩrie na wayange. Ũyũ we ona ndarenda kũigua ũndũ ona atĩa. Iria kwĩna aingĩ mũno marokire. Mokĩte atumia mokĩte na ciana ciao. To marenda ciana ici ingĩrio na cikorwo nĩ irĩarĩrio. Tondũ ithuĩ no amenya nĩ twĩgĩa na kĩrugo. August rĩu next year no tũkagĩa na kĩrugo. No aya nĩ ũkũigua akwa ndikwenda maũndũ macio. Niĩ wakwa nĩ ngatwara. Nĩ tũkwarĩria aya na tũmarĩrie tũmenye tondũ ũgũrĩa njia o haha. Thutha ũhoro wothe ũgũkwanjia na mwanake ũyũ nĩ agoka ahikie Wambui wakwa ĩ, ahikie Wanjikũ waku, ahikie ng'ania waku ĩ, nawe ũgeretie kũbacĩrĩra, you know? No rĩu rĩ ithuĩ tũrabacĩrĩra airĩtu aitũ na ihĩĩ citũ, no kwĩ angĩ na kũrĩa ĩ mũno ona matirĩ bata na ciana ciao. Haha naho tũgwĩka atĩa, especially kũrĩ atumia aya. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Asante sana, nĩ ndona ciũria nyingĩ mũno, nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gũcokia iria tũkũhota, no tũrenda ũmũthĩ kũrikĩra mũno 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 ũhoro wa rĩinũka. Rũciũ nĩ atĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona ongorwo nĩ agathimwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kahana atĩa. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kanene. Njĩtagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magĩrithaga Rĩene, na tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro, tũkauga nĩ thengiũ mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na mĩaka ĩyo yothe tũra celebrate nawe. So happy birthday Inooro at 10. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on Viusasa.com. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. We, kimwana, hingũra gũkũ nyũmba nĩ yakwa na ndũrĩhĩte rent kana ũkagũra gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona gũkũ ũraikara ĩ nĩo manyendeirie. Nĩwona ũrĩa wĩiganĩire gũkũ ũkanga kuonia handũ ũngĩgũra hatuĩke haku. Kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Waraka Homes na mũgũnda nĩguo ũyũ tũrũgamĩte gũkũ Thĩka Kĩrĩma Mbogo kũrĩa tũrakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title nĩcio ici. Tũhũrĩre thimũ 0795 999 444 o rĩngĩ 0795 999 444 kana ũtũcerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes, wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View Travel, moments that matter, memories that last. Kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nĩ arĩa rĩ energy ĩno ĩkũmĩtwara kũ ningĩ tũngĩtwarania ũguo tuge mwana ũyũ nĩ arĩa energy ĩno rĩ ekũmĩtwara kũ tondũ tũgĩ consider budget mũno rĩ nĩguo nĩ tũkuona ta responsibility ta ciĩ nyingĩ mũno na he mũini wainire atĩrĩrĩ kila mtoto anakujaga na sahani yake. Jumamothi na tariki 22 mweri uyu arira ingoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrutaga mũndũ ũkombo-inĩ tiga ma. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmwarĩria gũka gwake arĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Mũndũ wothe e mũthamaki nĩ akoragwo thĩinĩ wa ũkombo fulani. Ũkombo ũcio mũndũ aumaga nĩ tondũ wa kũmenya ma, tondũ Jesu nĩwe wahotire kwaria ciugo iria. Nĩ Jumamothi ya tariki 22 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Asante sana. Ciũria iria i kũndũ gũkũ nĩ nyingĩ, imwe ina kĩeha mũno mũno mũno. Wanjirũ tacokerio arauga atĩrĩrĩ, good morning. Ĩha nĩkĩ kĩratũme oya. Arauga atĩrĩrĩ atĩ arareheirwo brother yake amũhiũhĩrie nĩ nyina. Rĩu wewe kĩmwana gĩaku ũtwarĩre mwarĩguo ahiũhĩrie nĩ kĩarua. Rĩu ĩ tarĩria akoria nĩ wega ũguo. Na nĩ araria aroria rĩrĩ kĩũria very genuine. Kĩũria angĩ mother arandeheire my brother ndĩmũhiũhĩrie oima irua nĩ wega kweri. Rĩu ndwĩra nyũkwa kana maitũ wanyu ca. Rĩu nĩ warigwo gwĩka atĩa nake nĩ oka ĩ ũguo nkũmaanisha ona nĩwe ũkũtwarĩte kĩmwana gĩkĩ ocoka akĩrehe kwa mwarĩ kĩhiũhĩrio. Kũu rĩu nĩkuo akũhota kũrĩa ahone narua. Haha atĩa? No wega kuga atĩrĩrĩ mũthuri ti njenga ũru ti mũrimũ nĩ igongona. Koguo rĩu reke tũtige kũrĩrora na rĩrĩ na tũ sausage na tũ bacon atĩ tũkwatũma ciana kũrĩa tũrona tũmaica tũtũ tũbũthũ. Ta reke gũthondekere ũrũgamĩrwo hau. Rũgamĩrwo hau. Kĩũria kĩu nĩ ũgũcokia ndenda gũthondekere rĩrĩ microphone yaku. Gwĩciria mũndũ wa Kenya waya. Haya. Hi, kindly help me with Kerige's number. I want to talk to him about Mugambo. Mucarie kũrĩa nenda-inĩ nĩ mũgũcemania kaingĩ ndionaga mũkĩenda kũheana namba cianyu. Haya, Kĩrigĩ cokia gĩkĩ. Hi, mwanake wakwa agimarire agimarĩire kanitha-inĩ. Kuma hau ahanire ta agĩire ciagago na kũrotaga na tũcũcũ tũkĩmwĩta. Ndĩiguire ngiuga rĩu ti njũgũma. O harĩa aruĩire ũndũ ũrĩa ĩho nĩ atĩ thakame yake nĩ yahutirie thĩ ĩkĩnyitithanio na arĩa akũ na arĩa akũrũ. Na he mwahũ ũteagwo mũno Gĩkũyũ-inĩ, mwahũ wa tiri. Ndona mutiri ni ucoka ukamunengera thenge na kihembe kia uki. Ii. Nĩ thenge ĩyo mũnengeraga nĩguo ũru waku wĩhande. Anyue thubu ũru waku wĩhande. Ũkĩ naguo tondũ ũhonagia kĩronda rĩ. Kĩronda gĩaku eko kĩarĩ na mageca o kũrĩa waruĩire nĩ kĩhonagĩra hau spiritually. Nĩ kĩhonagĩra hau spiritually. Ũhoro wĩgiĩ kũrota na tũcũcũ nĩ hau hau ũraigua nginya ũcio aroria. Ta thaa ici kwĩna airĩtu ciana ciao iraruire rĩ. Mũirĩtu nĩ anengerwo mũrũ mwana nĩ anengerwo mũrũ wa nyũkwa na akĩrwo gĩthũnũ nĩ mũrũ wa nyũkwa. Ndũkamũcokie kwa mamu wanyu tondũ mũtiguanaga na mũrũ wa nyũkwa. Tondũ mwana wa gũkorwo ũmũtuĩte baba wanyu ũguo nĩ mũthuri wa mamu wanyu. Nĩma nyũkwa nĩ ekũnyitwo nĩ mangũ ma kũruithia mũrũme. Mwana waga gũkorwo wamũtuĩte kũrĩa wahikĩte na nĩ mwatiganire. Wamũcokia ku nyũmba ya nyũkwa. Nyũkwa nĩ ekũnyitwo nĩ mangũ ma kũruithia mũthoni. Mũthoni we. Ona? Ũguo rĩ cokiai ciana kwĩ mama. Mama akĩre mwana gĩtho na gĩthũnũ kĩrĩa kũmwakĩra rĩ gĩtikanyitane na roof yake. Tondũ magongona marĩa mama ararutĩra gũkũ nĩ manyitaga mwana ũyũ. Ĩĩ nĩ manyitaga mwana ũrĩkũ? Rĩu ona makiuma thikũ 9 kĩganda matikoragwo mahonete biũ. Na nĩho ithemba rĩetagĩrĩrio. Ĩyo ta mwana aciarwo gationagwo na mũthenya wa mbere. Nĩ getagĩrĩrio at least gakĩũmie ngingo. Nĩ the same case. Nĩ etagĩrĩrio ũguo rĩ mwana ũyũ rĩrĩa wamũcokia gũkũ na thakame ici. Rĩu rĩ ũkoraga mwanake wĩra wake iguo ogũita thakame. Ogũita thakame. Rĩu thakame yake yacokirio nyũmba. Kana yacokirio nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩnyitanĩte na yai na ya ithe. Ũgĩ ndũbuthaga hau no nginya tuge ũguo. Mwanake mũru ũcio athiaga atuĩkaga mũndũrũme. Ũcio no athũe ũkĩ. Nĩ anyitithanĩtio na arĩa akũrũ ũguo na gũciara no acia tondũ araruire agaciare. Ndaciaragwo e nyũmba-inĩ ĩyo. Na tondũ nĩ tũrathiĩ tũgakora nyũmba iria ciĩ gũkũ andũ arĩa mararuga irio. Nĩ a Wanjirũ nĩ mathondekire ndwara mũno. Arĩa mararuga irio. Ĩ tũnga mwana ũyũ tondũ no ĩrwo ũgethe mũtumia wa rika rĩa nyũkwa. Uge atĩrĩrĩ mũirĩtu ũrĩa nyandĩkĩte gũkũ rĩ akĩrĩ wa rika rĩakwa. Mwana ũyũ atũngwo na irio cia mũirĩtu ũtarĩ wa ũrĩrĩ witũ. Haha mbere nĩ agakũrehera ndũrĩ. Na nĩũĩ nyenjerete ngamenya rũtirĩ rũrĩrĩ rũtarĩ mũkana atĩ rũtihikagia ndũrĩrĩ ingĩ. Othe by the. No no othe othe. Na ona ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩguo tũhana nĩ tũrĩ kĩrumi kĩu. Ona arĩa angĩ mangĩikia mwĩkũ no arĩcaria solution no arĩcaria ũmwe wa kwao. Ĩĩ kwĩ kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ. Kwĩ mũndũ ugaga Gĩkũyũ gĩkĩ tũraria rĩ atĩ nĩ twĩyendete mũno atĩ kaĩ Ngai witũ akoragwo Kĩrĩnyaga tu. Na niĩ nĩ njũragia atĩrĩrĩ Ngai aregete gũthondeka mĩtĩ ĩhanaine nĩkĩ yothe. Ĩ ndamenyaga. Nĩamenyaga ũyũ gũteithio ũyũ gũteithio ũyũ. Ndũrĩrĩ nacio acithondekete o rũrĩrĩ na magongona ma magongona mao. Nĩguo tũgitĩre ũndũ ũcio ndũkana happen rũciũ rĩ nĩ ihinda rĩrĩ mũirĩtu ũrĩa ũgwetha kana mũtumia ũrĩa ũgwetha wa rika rĩaku akorwo e mũgĩkũ akorwo e mũgĩkũyũ na mũtikarutĩre ciana magongona inyuĩ mũtarutĩirwo. Tondũ ndaigua Wanjirũ atwĩra athuri nĩ ihinda ritũ rĩa gwĩganithia. Tũmenyerere hau mũno angĩkorwo twĩna bata na kĩ twĩna bata na rũciũ rwa ciana ici. Ĩndĩ ũĩ mũndũ rũciũ ciana cikĩinũka rĩinũka nĩwona mũciari ũraciarire igongona rĩu no tũkamenya twĩ kũrĩa kĩganda. No tũkamenya na ũmenye ta rĩu okorwo nĩ ũrarĩciarire mwana ũyũ ũngĩhĩtia wohe nda mũtumia waku ohe nda mũciarĩte mwana e kĩganda mwana ũcio aciara atuĩkaga wa mahatha na ũyũ na ũyũ ũraruire atuĩkaga kĩũgũ. Ũngĩkorwo nĩ ũrekorire nĩ Gĩkũyũ nĩ kĩamenyaga kũgitĩra. Gĩkĩamenyaga kũgitĩra atĩ tigana na magongona magongona nĩ mamunaga mamunaga thũ. Ũngĩkorwo nĩ ũrathire rĩngĩ gũciara igongona rĩrĩ mũkaguo aranyitwo nĩ kĩmakia thinwa nĩ ũratukanirie thakame ya mwana ũyũ na ya nyina. Rũthukani rwa thakame nĩ ũraingi nĩ ũraingĩrire. No tũkamenya rũciũ. Ũguo nĩ wega atĩrĩrĩ tũmenyerere tũtige gwĩka maũndũ. Ĩ tũreka maũndũ na tũtirarora rũciũ. Ona okorwo nĩ ngũkiugĩte gũtirĩ mũrĩ ũtainia rũthĩa. No mũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa ũreka ũmũthĩ rũciũ nĩ ũgagũkora harĩa mbere. Na nĩ thayũ. Thayũ thayũ. Ke tũcoke haha he ũyũ ũreheirwo mwana nĩ nyina ũreheirwo mũrũ wa nyina nĩ nyina ahiũhĩrie. Koguo nĩ kũmaanisha nyina nĩwe ũgũtwarĩte mwana kĩmwana gĩkarue. Amũrehe amũrehera sister yake. Hiũhĩrio ũcio. Twatigire kũbunaga physically, tũbunaga tũciaraga ciugo na tũgaciciara o wega. Rĩu ti wega mũndũ mami kũndetera mũrũ wa maitũ ndĩmũbiũbĩrie, no rĩu tondũ nĩokire nĩ ndũuga aca na ndũmũte, but rĩu nĩ bekuingĩra kĩũndũ gĩte kĩega. Na ngeuria atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ mami aratwara mũrũ wa maitũ irua kĩganda na akamũrete kwa Wanjiru wabo rĩ, gũtirĩ arũme, kaĩ arũme mathirire nginya ona mĩitũra gũtirĩ mũbĩrĩga ũcio wao kũ nyũmba, na nĩguo tũkĩganaga gũkũ ni ndĩ mũngũi, Njenga nĩ mũmbũi, Kĩrigĩ nĩ mũirimũ. Mũbĩrĩga ũcio wothe waga o mũndũrũme ũngĩrũgama na mwana ũyũ, kana ona kaĩ mũtumia ũyũ agĩciarĩtwo e wiki, na tondũ gũtirĩ mũndũrũme ũbaicaga ũrĩrĩ kana akabutia mũkũngũ gũkũ kuma mwana ĩ, kana mũtumia akarũgama mũyembe-inĩ agaciara rĩ, kaĩ agĩciarĩte nao. Rĩu rĩmwe reke tũkaroraga maũndũ na no bau mũciari, we mũciari ta mami bau nabo nĩ wakĩthũkia, tondũ nĩ ũgũkĩtua mwana ũyũ ũraruire kĩũgũ. Na to ũguo, nginya ũyũ ũkũmũbiũbĩria nĩ ekuingĩra watho-inĩ. Reke tuge atuĩtwo mũtumia wa ũyũ, kithĩ rĩu nde ũgĩkorwo abiũbĩirie mũrũme. Na nĩ tũtinda ngwĩciria nĩ ndinda ngiuga ndũgetĩkĩre Wanjiru atuĩke nĩwe ũkũruta wĩira woru wa Kĩrigi, tondũ ũngĩtirwo nĩ aka rĩu mama naguo ũtigakũthira. Nĩ mũrona ũrĩa rĩu riũa rĩbanĩte, nĩ kũgĩte nginya tene nĩ kwarĩ marĩtwa ta marĩa metagwo ma mwaũra, arĩa magaga gakuo karĩa kĩirua maũragĩrwo nĩ nyina yakathi kũrua na nguo ya nyina. No rĩu thaa ici tondũ nĩ twakĩthomire, nĩrĩo ũrona mwanake aremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa ũngĩ wothe angĩruta, arabiũka wardrobe ya nyina akoya gĩkuo na nĩ mũru, agoka agatwĩkĩra magegania na nguo cia nyina, na ũkona biacara ĩyo nĩ ĩrathiĩ wega na nĩ ĩrendwo mũno. No to ũgũ ũrĩa wa nguo iria cia irua o barĩa bena kathĩna. Koguo no wega tũrore, tondũ mũciari irua nĩrĩo rĩgatua mũndũ mwanake ũcio kana mũndũrũme ũcio mũthuri wa rũciũ. Aba ũngĩthũkia, ũngĩingĩrĩria ũgũ aba ai ũgacitũciarĩra ciagago. Na no wega kũria atĩrĩrĩ, twĩgakinya aba atĩ nĩ arua aretwo kwa Wanjiru rĩ, aciarĩirwo kũ mwana ũyũ? Tũna mwana kweri kana nĩ kĩmwĩrĩ tũna mwana? Tondũ mwana angĩũrĩra barĩa nĩ Kĩrigĩ nĩ atinda akiuga nĩ twatĩire ciana, mwana angĩũrĩra barĩa iciarĩro-inĩ, ona gũkũ kũngĩ no kĩndũ no mũndũ tũrarera batĩ mwana aba. Koguo nĩ wega tũrore atumia, na no wega kuga atĩrĩrĩ, tũroba u atumia-inĩ tũguta twa mbarĩki acũcũ na maitũ arĩa mekuo mũkĩrute a Wanjirũ na tata mũkũrũ na tata mũnini ũboro wa tũmaguta, tondũ tũmaguta tũu natuo no tũkĩtheragio bandũ barĩa mũtumia angĩgĩkorwo nĩ ndũgũkĩmenya kĩbĩ kĩu nĩ kĩraumĩra kana kĩrui ũcio nĩ araumĩra nawe wakĩbĩngana bĩngana nake, ũngĩkĩmũgwatia tũguta tũu natuo no twega, nĩ ũkwĩthambana, nĩ ũkũmũthambania na maũndũ ta macio. Kana ona mwara nyina ndũĩ nĩ umara akĩrwo mũciĩ, reke tuge ti setting ĩrĩa ya gĩcagi ĩrĩa tugaga nĩ ekũruĩra ikũmbĩ, ndũĩ agĩkorwo ndena kathũnũ na athi kũruĩra kwa mama, ndeigwo nyũmba ya mama, na ĩkorwo mama ndena ũhoti wa kũmwakĩra kathũnũ kana aretwo hĩ na hĩ, no nĩ ikagio ikũmbĩ akaborere na kũu o kũnene na atumia. Rĩu kũngĩtuĩka rĩu maybe mwara nyina ndena kĩrĩra kĩu kana maybe mũciĩ ũcio ti mĩikaru wega, makuga gacĩra karĩa Kĩrigi arathiĩra mũtigagĩtinde mũkĩmũbĩngabĩnga, tũguta tũu natuo nĩ tũteithagia. Koguo atumia namo namo makĩkorwo na itemi rĩu rĩa ya kũgitĩra ciana ici. Athuri rĩu nĩ ũndũ wa thayũ mũingĩ mwakĩ arĩa megũgĩkorwo magũrĩte akatũtia akiuga arĩa mena wĩigĩrĩrĩki wa kũthĩnjĩra kiumĩri gĩkĩ nĩ mũndũ ũrĩa mũgũranu mwakĩthĩnja, tondũ nĩ ũgagĩkorwo na ndundu yaku, no wega kwaga kũbe na kaũndũ gaka ona to kĩ rĩrĩ tũrarete aya mararua, nĩ kaũndũ nyonete magongona-inĩ mothe ma ciana. Athuri no wega gũkĩroraga kũthiũrũrũka nyama, kũnungũra, ũgacoka ũkoya nyama icio mũkabe atumia mena rika rĩa Wanjiru kana ona rika rĩa tata ya nini kana rika rĩraciara, rika rĩna ũrugarĩ. Gĩko kĩu kĩothe mũramarĩithia, ririkana atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ ũngĩthũkia wakwa, rũciũ narĩo waku no wakathũkio. Koguo rita rĩrĩ mũthuri we una wĩigĩrĩrĩki wa kũthĩnja kana we ũgũkĩbũra kĩthũri ona ũtathĩnjĩire mũkaguo ũthĩnjĩre mwana, gitĩra nyama barĩa Mugaga citionagio rugarĩ atĩ mũtĩrugaga to muarume. No nyama nĩ mũthiũrũrũkagia ndiũ kana ibĩbagio na ndogo no wega no thayũ. Rĩu nyama itigakĩthiũrũrũkĩrio especially cia mwana. Please nĩkĩo tũtigakĩthahie mwana ũyũ. Araruire agatũciarĩra kĩndũ kĩega. Ũramaanisha atĩa ta cokera hau rĩngĩ? Nĩ mwakĩthĩnja mũthuri ũyũ wa Wanjirũ rĩ nĩ mũgũru wa Wanjirũ, koguo ena wĩigĩrĩrĩki wa gũgoka kũthĩnja mũthenya rũciũ mwana ainũka. Koguo arata make rĩ kana mandundu yake rĩ matikĩbare maracina nyama. Na arume rĩu nĩ makĩmũtugo ũcio wa kwĩnungũra kũthiũrũrũka barĩa nyama irĩ magĩtiragia makĩrĩagĩra riko. Rĩrĩa mũikarĩtie kĩrĩti ciana ti kamũbuko ga ciana mũronia nyama. Koguo nĩ kwĩnungũra gĩko kĩanyu thahu mĩruru yanyu gĩko kĩanyu kĩothe kĩrĩa mũthiũrũrũkĩirie kĩndũ nĩ gĩa kuoba. Koguo mũthiũrũrũkĩirie nyama munungo ũcio nĩ kũmũtheria ũramũtheria tugaga kwĩnungũra tiguo. No rĩrĩa wenungũra rĩ gĩko kĩu kĩrathiĩ nyama-inĩ. Aba nĩbo nyonaga rĩu cũcũ ugaga ndangĩcibuti icio nduramire nĩ arume na ndĩkĩna ũrutũ TV-inĩ. Koguo ũgagĩkora rĩu mwacithiũrũrũkĩria gĩko kĩanyu kĩothe kĩingĩra nyama-inĩ iria ĩtondũ nyama nayo ndũĩ nĩ igongona. Gĩko kĩu kĩingĩra bau rĩ mũgatwarĩra rika rĩa mawanjirũ mũkenete mũno mũcitinangĩirie gĩtarũrũ-inĩ kana mathaburi-inĩ ikĩigĩrwo metha-inĩ atumia marĩe. Nĩ ndũ yo mũrabe ciana cigaciara ni ndĩ na umbu nĩ wandeithia mĩruru we ũmũici wa njaga we na ũngĩ kwanyu nĩ mworaganire ũkumĩte rumu uma nĩ igongona na mũkaguo kĩroko nĩ woka nĩ wambe. Na ni Wanjirũ nyumire o mũciĩ ona ngoo ndĩ single parent nyumire ndethamba ũguo ndathathia ndoka no kĩrĩa ndaruta nyama-inĩ ĩyo nĩ gĩko kĩingĩ ona kama ndĩngĩthire kũigĩrĩra riko rĩte ndogo barabara nyendie. Koguo rĩu rĩrĩ rĩa mwana specifically rĩrĩa mwana icio cingĩ mũkarora mwetana ndundu na kũu mũkarora but magongona mothe ma ciana gitagĩrai kũbe umbu gĩko kĩu na kau nĩ kaũndũ kau gekĩkaga mũno mũno na arume ndiũĩ kana nĩ kũnũba kana nĩ kwaga kũmenya. Nĩ kwaga kũmenya. Let me tell you maũndũ maingĩ twaragia haha nĩ andũ anyinyi mũno mamoĩ na nĩkĩo tũkoragwo haha ũkwa mũndũ areka tu ũndũ innocently ndoĩ. Ta rĩu ũthiaga ũkũgũra handũ andũ mathondekete atĩ kamũtĩ gakĩranĩirio atĩ haha no tũcuragie mbũri tũgĩthĩnja. Na ũgĩ wake ũkinyĩte hau. Tondũ ũgĩ wake ũkinyĩte hau. Nona ta rĩu no atũhe ũhoro arũme aingĩ ũkũmakora harĩa rũtara-inĩ. Na ti ma nyũmba ĩyo rĩrĩa tũrenka no wega kuga ĩ kũu igongona rĩu rĩa tũrungũre thĩna witũ tũbe andũ maũrĩe maumagarie. Rĩu nĩ igongona rĩa kũnungũra mũciĩ no rĩkagwo arũme ma nyũmba ĩyo ibĩ na arũme ma nyũmba ĩyo. Reke tuge kũna kĩũndũ gĩkĩkĩte gwitũ tũkũthĩnja twĩte arata na atumia aingĩ mũno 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 ĩtondũ nĩmo mekũthiĩ gũciara na gũte nĩmekumagaria gũkĩra arũme tondũ inyuĩ ona mwabeo ĩ riũa rũciũ rĩtĩteithia. So arũme ma kũu kwa gĩcangi nĩmegũka mathĩnje na mathiũrũrũke mwaki ũrĩa twĩrĩo nĩ kĩrigĩ ũyũ ũraumĩra nĩ egũka na ekuma kĩganda nĩ egũka na nĩ ekũthiũrũrũkĩrio mwaki-inĩ ũrĩa anungũke. The same thing kũ igongona rĩa kũnungũra mũciĩ nĩrĩo rĩu arũme ma nyũmba ĩyo ma mathiũrũrũkaga riko rĩu kana bau be nyama icio. Na nĩketha rĩu icoke igayanio thahu kana gĩko kĩrĩa mekuingata gũkũ kwao rĩ kĩrĩo nĩ andũ na maumagare nĩ ũtana wa kũtheria mũciĩ. No rĩu rĩrĩa tũreka rĩa mwana ĩ nĩ gũtũnga tũratũnga mwana nĩ mwana tũrugĩra rũkemi kana nĩ mwana tũracokia ibu-inĩ marĩa mothe twĩka twĩka mena mwana reke tũtigae kũbe andũ gĩko especially irĩtu. Ngwĩciria nĩ mothe tondũ wa rĩrĩ no atũmona nĩ nyanjie gwĩciria mũno mũno mũno. O bau ndĩtariganĩirwo mũthuri Tĩnjĩ. Andũ mambe manyite atĩ tũthomaga o mũthenya. O mũthenya nĩ gũthoma tũthomaga. Harĩ mũthuri ũthĩnjagĩra ĩtagwo Kamau no harĩa Limuru. Na Kamau ndangĩ okamba gwĩthamba acoka agekĩra kabuti kerũ. Tiga rĩrĩa rĩu thire harĩa ndatheca mbũri ndamĩhihinya ndakĩmĩrongoreria kĩrĩa gĩkwendaga kũrongorerio hatirĩ mũndũ ũngĩ Kamau etĩkagĩria athiĩ riko-inĩ rĩu. Now I understand. No niĩ nĩ ndĩrona ũrĩa ekaga na nĩ ngenagio nĩ ũguo ekaga koguo nĩkĩo ndĩmwĩtaga. Mũthimo wa bata mũno etagwo Kamau. No rĩu nĩ hĩndĩ nda understand Kĩrĩa gĩtũmaga Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga eke ũguo. Nona sorry, he kaũndũ ũkwendaga kũrĩkĩrĩria. Nĩngwendaga kuga na rĩrĩ rĩa rũciũ rĩ, ĩwe mũthuri ũrĩa ũrathĩnja kana ũrĩa kwĩbũra kĩthũri athĩnje mũgarũ na mĩtaratara ya na makinya make. Ngaĩ ndĩkarĩo ndwĩbe andũ makuthũkaga bau riko arũme naguo nyama no ĩcitiumaga mũgũnda nga nĩ mwaciendire mũno. Ngaĩ ndĩkarĩo mwene igongona atakinyĩte. Ririkana mbũri ĩno yaku andũ ĩ yaku ũruo ũrĩa. Ũruo ũrĩa ũtokĩte mũciĩ ũyũ gũtikage mũndũrũme ekũthiĩ riko arĩe ngaĩ. Rĩu rĩ Nĩkĩo tũtarathĩnja tene tugire nĩ 9 koguo tũthĩnje 6:00 7 bau. Mwathĩnja 4:00 ĩ mũcingo ũcio na tamaa ndũ ĩkũ andũ nĩmegũita mata nĩ mũno. megũita mata arabu nĩ ũndũ ũngĩkona mũndũ wothe ũrĩitĩra nyama yene mata ũkamenya gwake tĩri wonaga thakame Ti mũthĩnji ũguo mũno. Ikũrũkĩte kuma kwa neighbor. Ti mũthĩnji Ti ũguo mũthĩnji mũno. mũno. Koguo ngai kaundu kau nĩ ũgwĩkĩra gĩko like igongona nyama ĩno ya rũciũ rĩ ĩtigekĩrwo Yakua gĩko ũruu. yakua ũruu ũrĩa Ĩĩ. ũruu ũke na no wega kũgweta atĩrĩrĩ arĩa makagĩra ciana reke tuge ka distance reke tuge akorwo nĩ ta kwa makĩrigĩ aramati na maybe ndĩramũtwara gwitũ ndia ona wamũgĩra tene rĩ ndakambe gũkingĩra ithaa rĩrĩa rĩtakinyĩte na ndũgakĩmũbithie ka garden kau kena bau banyu. To hau niho hangĩ. Nĩ tũciaraga Kwamba kũhithio garden. Ndũkamũbithie garden wĩbarĩrie tondũ ĩno ti emergency gaka nĩ kaũndũ ũramenyaga kuma o tene rĩ mũngĩkinya tene abithagio kũ mũtumia mũteu maciara na rĩrĩ narĩo nĩ igongona rĩngĩ njenga rĩa tũcũcũ kana ibeti atĩ aikario aciarwo nĩ umbu ĩyo ndigu ĩtena ũrugarĩ ũcio wa ũrĩrĩ but nĩ umbu ndĩkuaga no ĩtũraga o ĩciaraga no no barĩa rĩu ĩraciara spiritually tondũ ĩtĩragĩciara gũkũ physically wamũbithia gũkĩbeti kĩu rĩ gũtĩ bĩndĩ agakenio nĩ ciero cia mũtumia mũkũrũ tondũ ũruo ũrĩa wa incubatwo nĩ umbu machua ũruo ũrĩa wa incubatwo nĩ umbu ĩtekĩragwo gĩko kana ĩtabicagwo ũrĩrĩ na mũndũrũme na ndũgakĩmũbithia ĩkũrĩ arũme ĩtondũ kũ mũndũ ũkiuga atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ arũme reke abithio ngari-inĩ ya kĩrigĩ manyue shoti igĩrĩ bau ũguo akĩmũbithia aka ndũ arũme meka notion kau atĩ arabithwo ma Wanjirũ we nĩwe ũkũmwĩkĩra gĩko gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ o bau rĩ be kĩana gĩaku atigire kĩrĩrĩ be kĩana gĩaku gĩ kirimani ona gĩko kĩingĩ nginya gũkĩra kĩrĩa Wanjirũ angĩmũtua koguo andũ marore mathaa waga gũkĩrora ithaa etha kĩbeti akorwo nĩ ta njũgũ iria egũka kũrũmio nĩ mũndũ wa rika rĩa nyina ndagakorwo mũndũ related namo na nĩ wega ndagakorwo mũndũ related ndagakorwo sister ya Wanjirũ ũgũka kũmũrũmia na irio iria na ũcũrũ ũrĩa nĩ ndagakorwo rĩ mũndũ related na nyina nĩ tondũ no ta nyina wake no ta nyina wake ndagakorwo sister ndagakorwo ndagakorwo wa nyũmba ĩno ya nyina kana ya mai yani matigakorwo metĩnĩtwo bandũ nĩbo wiguaga rĩu arũme arĩa makĩ mĩciĩ akorwo e mũgĩkũyũ na arũme arĩa makĩ mĩciĩ mĩingĩ na nĩ mĩciĩ ndĩnauga mbathĩrĩra ndauga mĩciĩ koguo nĩ atumia maku no eiru no marutanĩre wĩra ũcio nĩ tondũ aya ti ma nyũmba ĩmwe no mũthuri maciaga but rĩu wakorwo ndũkĩmũgũranu ndũgakĩrete karĩa ũbithĩtie bed seat-inĩ goke nĩ ũgwĩkĩra mwana gĩko koguo andũ marore na marore wega na ngai itikarĩo na nyama itikathiũrũrũkĩrio na nĩ thayũ. Ona ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩguo thagumie ũhoro ũcio tũcokeria kĩrige ciũria haha tũgũkorwo tũkĩarĩria nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio wa gũthĩnja mũthenya wa rũciũ mbũri ĩyo ĩthĩnjagwo atĩa nĩ atĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka already Wanjirũ nĩ atwĩra ndĩgagĩthĩnjwo tene no igua ta rĩu ũhoro ũcio wa ngai maikaraga hau ũkona nĩ ya hwa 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 na mũkautithia gathakame nĩ ya thĩnji koguo kĩndũ gĩtikarĩo ona hanini nginya mwene igongona arĩkinya na he ciũria igĩrĩ haha hai nĩ kĩhoto mwana wa kahĩĩ gũtirwo nĩ cũwe haya nake ũngĩ akauga atĩrĩrĩ hello I'm a widow ndaruithirie mwana wakwa mũciĩ tondũ ndiarĩ na ũhoti na nĩ ndamũnengagĩrĩria irio rĩrĩa mũtiri atarĩ hakuhĩ mtoto anaweza kuwa na shida kwa Wanjirũ nĩ ũtwĩra atĩrĩrĩ kũrĩ arĩa mekorire ũhoro-inĩ ta ũyũ rĩ nĩ atĩa ũngĩka makinya marĩkũ mangĩ ũngĩkinya magakorwo tũkĩrekebisha ũhoro tabarĩra ya Kĩmũrĩ twĩna SMS makĩria ma 279 Icio tũgakĩrĩkia gũthoma no tũikaire gũkũ nginya Sunday. Tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 10 nĩ ngwenda gũkwĩrĩra we wĩ mwĩroreri witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ mega makĩria, na we ũrahũra biacara onawe nĩ tũkenete nĩ ũguo tũnyitĩte mbaru, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuonjorithania, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra kinya rĩrĩa harĩa mahinda marĩa Ngai agũtũhe. Na arĩa marutaga wĩra station ĩno nĩ tũkũmacokeria ngatho tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno marutaga na gũkũ behind the scenes matonekaga na matakamenyeka tondũ matiũkaga mbere ya screen. Onamo nĩ tugĩte nĩ ngatho mũno tondũ tiga nĩo tũtingĩrĩ haha tũrĩ, tũtingĩkoretwo na mbica njega, tũtingĩkoretwo na mũgambo mwega, tũrĩ o thabarĩ-inĩ na no tũthongete na nĩ tũgũkinya. Tũngĩthiĩ tũnyitanĩte ũguo nĩ mũĩ nyũngũ nĩ ya mahiga matatũ, harĩ we mwĩroreri, harĩ we mwonjoria, na ithuĩ tũrĩ kambuni ĩno ya Royal Media na mũno mũno Inooro TV. Twahagĩra nyũngũ ĩyo kĩrĩa kĩngĩkĩgiria ĩhĩe rĩ nĩ kĩĩ? Niĩ ndigũkĩona. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya wiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Eno amenya mwene nyumba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na bara na o plot o plot na title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ are ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi ni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Kwĩgĩra irĩkanĩro ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *415#. Anjirũ anga nĩ ũthombothire mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa rĩrĩ. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ na ngũrwe. Okorwo ndĩkĩrĩ na mahiũ makwa. Out of this ngwĩciria nĩtũkũnindwo Lydia ũcarie mathaa mangĩ merĩ. Tũkauma thaa 7. Ndirango wa Kieni, asanti sana, kauga geithia mũirimũ ũmwĩre oke Kieni ndĩna kĩheo gĩake, na kauga kĩrĩra nĩ kĩega mũno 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 mũno. Asanti sana. Na angĩ aingĩ, Stacy Nyambura aratwĩra kuma Canada, akauga kĩrĩra nĩ gĩũkĩte wega mũno mũno mũno. Ann Wangige akauga ambũi tũtiendete gĩko. Nĩkĩo nĩ ũndũ ndauga atĩrĩrĩ, niĩ thĩnjagĩrwo nĩ athuri erĩ tu. Kamau rĩrĩa Kamau atarĩ kuhe mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mũthemba, tũmwĩtaga Mũthemba ũrĩa mwega, acio erĩ. Tondũ ũngĩenja igoti. Ndamenya atĩrĩrĩ, ndarĩkia kũmĩhihinya na ndarĩkia kũnongorio ciakwa, rĩu nake Mũthemba kana Kamau makoerera hau. No ti atĩ he mũthuri anga waku no ũratũndĩra harĩa, na iratũndĩrwo makĩnyua thubu ũrĩa, o makĩrũma nyama iria, ti na ũru. Magatongoria igongona. No tondũ he kĩrĩa ngũrongoreirie mbũri ĩyo. Harĩa tũrathiĩ. Na nĩho ndĩrenda gũka haha kĩndũ gĩgwĩtwo gũthĩnja rĩu mũthenya wa rũciũ. He andũ metereire mũthenya wa rũciũ ta wĩyathi. Kwao kũnunge mbũri ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ ikaigĩrwo rũtara-inĩ nĩ ũndũ wa andũ nginya arĩa etĩte. Rĩu haha nĩho ndĩrenda gũcoka kũmenya atĩrĩrĩ, rũciũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩta ũ na ũ na ũ. Ta reke nyambe hutie, he andũ Wanjirũ atũtwara wega mũno. Mũgĩkũyũ rĩ, nĩwona thingo ici wona tũgĩthondeka thingo, augaga thingo nĩ irĩ matũ. Endaga, nĩendete mũno kwĩirigĩra na indo ciĩ muoyo. Mĩtĩ. Ũkaigua iga atĩ gũtirĩ thahu ũkĩrĩte ng'o. Nĩ kwĩ mũtĩ wa mũgondo. Aũhandaga harĩa thome. Nĩguo we ũrohithirie mũndũ na defilement ũkĩingĩra gũkũ igongona rĩa mwana wakwa, mũtĩ ũrĩa no wambire wa kũmũrĩka na kweheria maũndũ marĩkũ. Mwena ũngĩ nĩ ũkora aigĩte mũtĩ wa mũgere. Nĩ mũgere nĩ ũgeretwo ngero nyingĩ mũno, gũtirĩ kĩndũ ũtatoretie. Aũigĩte haha nĩ ũndũ nĩguo agũtuithanie we mũgeni ũroka. Agũtuithanie na maũru marĩa mothe ũgwĩkĩte atĩa? Ũkũrehe gũkũ. Na ũririkane atĩrĩrĩ, tondũ Wanjirũ nĩ atũgweteire ikũmbĩ. Mũgere nĩguo wathondekaga ikũmbĩ, atĩ mwana angĩaga gĩthũnũ nĩ ahithagio ikũmbĩ. Mũgere nĩguo wathondekaga ikũmbĩ. Na wathondeka ikũmbĩ rĩ, ũrathondeka ikũmbĩ tondũ ndũrĩagwo nĩ thuthi. Ũkĩrĩkia gũthondeka ikũmbĩ rĩ, mũrĩmi ũrĩa mwene ikũmbĩ rĩrĩ akarĩambararia igũ, akarĩambararia igũrũ agetha atĩ nĩ ambararĩtie magetha marĩa areka aragetha. Harĩa thĩ tiho ũkĩigwo kĩbege kĩa nduti. Nĩ kĩbege kĩa kwaga ikũmbĩ rĩ, kĩbege kĩa nduti kĩaingĩririo nyũmba. Mĩtugo ĩrĩa ĩtarĩ mĩega yaingĩririo nyũmba. Yacokirio kũrĩa thĩ. Na no igua kĩigagwo harĩa thĩ, harĩa thĩ wa ikũmbĩ. Mũgere ũyũ rĩ, nĩ ũkoragwo na hinya waguo tondũ mũgĩkũyũ agĩthondeka naguo ikũmbĩ nĩ amenyaga nĩ ũgekaga gĩta. Nĩ ũgekaga gĩta. Ũngĩhikia mũtumia wĩna gĩta kana mwana aciarwo wĩna gĩta gwaku, wethaga athuri ũgetha ndũrũme ũkahihi, ũkamĩrongoreria nĩ ya kũnina gĩta gĩkĩ. Thakame ĩrĩa ũrĩkĩra kauga-inĩ rĩ, ũgathiĩ ũkamĩiga mũrango-inĩ wa iko, ũkera mũtumia waku, ũgeterera yũme wega, ũkera mũtumia waku hena kĩndũ ũrenda kũrutĩra ikũmbĩ, kana ũcio wĩna gĩta. No na ingĩra ũguo tondũ nĩekũmaka acemania na thakame ĩno, yatũkangaga ũũ. Gĩta gĩgeka atĩa? Gĩta gĩgathiĩ. Haya, no nginya ũkorwo ũgũrĩte mũkaguo. Nĩ nĩ tugaga atĩ gũtinia kĩande. Nĩ ndĩratinia kĩande. Niĩ njũĩ mbũri yothe ya mũhĩrĩga nĩ ĩrĩ guo? Nĩ ĩrĩ guoko. Na guoko kũrĩa wanengerwo rĩ, na ithuĩ tu ũkĩrengaga meri. Ũkanengera mũtumia gĩciri nayo ũkarĩa kũgũrũ gũkũ mũcongoco ũyũ. Mũcongoco. Nĩma? Tondũ ona ĩmwe nĩ ĩguraragĩrio. Ũguo ndũkaige atĩrĩrĩ atĩ wagaga kũguraria kana wagaga wagĩte kũrenga kĩande tondũ twarĩte mbũri ciothe. Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ kĩo gĩkiuga ona ĩmwe nĩ ĩkaga atĩa? Tondũ ũririkane atĩrĩrĩ, mwana ũyũ twerwo nĩ Wanjirũ nĩwe ũrĩambia nyama ici rĩ. Ĩ nĩwe ũrĩcihingũra. Arĩkia kũrĩa irio cia mũtumia wa rika rĩa nyina, ithe nĩ amũheaga kĩara kĩa ini. Nĩ ini nĩ tĩri. Nona andũ arĩa ũkoraga mena thĩna wa ini. Kana aranyuire njohi ini rĩraitĩka. Nĩ kĩrumi gĩa tĩri. Tirangũire nda. Ĩĩ nĩ kĩrumi gĩa tĩri. Kĩara gĩkĩ anengerwo arongoreria atĩa nĩ ithe? Atuĩke wa kũnorithagia. Ndakanareherwo ecurĩtie kĩmengemenge ĩ. Acokie ĩna gati? Ĩna gatirũ. Ũguo ararongorerio nginya mũtumia ũrĩa akahikia gũtikanagĩe cira. Mara nĩ amũhũrĩire kũrĩa, mara nĩ amũingatire. Hena guoko kwĩ haha. Guoko menye mwana ũyũ arengaga, mũthuri arengaga guoko harĩa gatagatĩ wa mũcongoco na gĩciri. Nĩwe arenga ũguo athondeka kĩ? Athondeka kanyũmba. Kana ũũ. Nĩ arongoreria mwana ũyũ akane nyina gĩciri nake akoya kĩ? Akoya guoko gũkũ kũngĩ. Nĩma? Arongoreria mwana ũyũ atĩa? No ũgĩke ũguo ũtarekete kĩande kũrĩa kwa mũtumia. Arongoreria mwana ũyũ atĩa? Akagĩa nyũmba na nyũmba yake ĩkarara. Tondũ araruire oke agaciare na ahikanie. Nona nĩ alafu nĩ anyitithanie nyũmba yake nyina na ithe. Ũguo nĩ agaciara nyina na ithe. Twaingĩra mathĩnja-inĩ mau rĩ, nĩ ũgũkora gĩthũri tondũ Munagatho nĩ akĩringithirio guoko kũu kũngĩ rĩ. Gĩthũri kĩoywo kĩnengerwo mũtiri makarĩanĩrĩra gĩthũnũ. Na ũrĩa na mwana ũyũ uma kĩ ũkumĩte kĩganda. To nĩ ũgũkora rĩngĩ mũthuri rũciũ ebangĩte nderega kũrĩa gathũri. Gĩthũri nĩ kĩa mũtiri. Na mwana ũyũ uma kĩga? To rĩu rĩarĩtwarwo gĩthũnũ nĩ mũtiri. Nyama ici ingĩ rĩ, nĩguo mũhingũragĩrwo kũrĩa. Ũguo we wambia kũrĩa nyama mwana atainũkĩte, nĩ ngwenda ũkanjĩra atĩrĩrĩ, ũru waku hana atĩa? Tokorwo nawe nĩ hĩndĩ ũrainũka. Nĩwanyita? Mũkorwo mwainũkania. Ĩĩ, nĩ akorwo rĩinũka rĩrĩa narĩo rĩa kũguna. Tondũ ĩbatiĩ, nyama ici ibatiĩ kwambio nĩ mwana ũrĩa ũrarua. Ũguo we rĩ, we ũrarĩa ngaĩ mwana ũyũ atarĩ arainũka rĩ, no ũkorwo nawe ũragunwo nĩ rĩinũka rĩrĩkũ? Rĩrĩ, ndwekĩirwo rĩinũka. Tũmenyerere. Na nĩ wega ũkamenyaga andũ arĩa ũreta gwaku. Ta rĩu rĩ, ona tũtarĩ twakinya ĩ nĩ hau ha gũthĩnja. No rũciũ mũndũ wĩna mwana wĩ rĩinũka rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩta to rĩu ũgakora rũciũ atĩ ikomeire ndara kũu atĩ twae kwang'ania ĩ, ha kũrathĩnjĩtwo mbũri 9. Nĩ katarĩ mwanake ũrakĩinũkaga. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Na nĩ ndĩrenda kwĩra athuri tũmenyerere mũno. Nĩ hegũkinya handũ ndona ta rĩu ũguo ũraigua nĩ hinya wone namba yakwa. Tondũ nĩ ndĩrarera ndĩna maũndũ makwa. Kana wone namba ya Wanjiru nĩ ena maũndũ make. Nĩ ndĩrenda kwĩra athuri twendane kana tũroranie kũrĩa tũkũrorania. Mumenyerere gũtukania magongona mene. Nĩ tũrĩhingĩra na ng'ang'a hau tũthĩnje ngoima ng'ima tũrĩe. Nĩguo igongona ritũ rĩkinyane. Tondũ mũrarĩkia ithemba rĩa mwana kana mũkaima rĩinũka rĩa mwana, ũgathiĩ gũciara igongona rĩrĩ. Ũtukũ ũcio. Ĩni. Waciara igongona rĩrĩ rĩ, waciara rĩngĩ ona nĩ mũkaguo rĩngĩ nĩ mũrata wa mũtumia ũcio ũrarugire. Nĩoĩ nĩ kwĩhingĩtwo na mwĩna igongona. Ũgaciara na mũndũ kwao mathukanĩire thakame. Mwana ũyũ wamũciarĩra kĩ? Tondũ ciana nĩ cia thuri, ciana nĩ cia andũ othe. Ndagũra hei, ũrona nĩ ũrakora hena athuri marĩ handũ ĩ. Na nĩũĩ niĩ njikaraga thikĩrĩirie. Mathiĩte kuona mũthuri warĩ mũrwaru. No maragana ũrĩa manyuĩte gacohi na magakena mũno. Na ũkaigua nĩ marakiuci ũmwe nĩ ararire handũ. Nĩma? Na ithuĩ ti hĩndĩ ĩrĩa thubu matwarire mũthuri ũcio. Tondũ mũthuri ũcio arĩ thĩna, arĩ na thĩna wa kũgũrũ. Mamũtwarire kahĩndĩ ga thubu. Aciarire kĩ? Aciarire ihĩndĩ rĩa thubu. We. Nĩma? Nake tũkĩhũra wiki gwake arĩ na mĩtĩ. Tondũ araciarire ũru ũrĩa mararĩ mbui ĩrĩa marathiĩte gwĩte. Na nĩho twaragĩrĩria atĩ ona umĩte mathiko kana kũrĩa muma gwĩ gĩkuũ tigai gũciara. Rũciũ magongona marĩa magekwo arĩa metĩkĩrĩtio kwĩhingũra nĩ arĩa mararuithagia mwana. We angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ wĩtĩtwo rĩinũka, ona ũthiĩ na gĩtukũ kana ũthiĩ na ngaranda ĩrĩa nene, ũmenye igongona rĩu mwene igongona rĩu nĩ ũcio mũtabania nĩ ũcio mwene mwana. Nĩma? Okorwo nĩ ũigĩrĩrĩki rĩ, igĩrĩra ũigĩrĩrĩki wa mũndũ ũrutaga magongona na mũndũ wĩna bata na rũciũ. Tondũ mwana ũyũ rũciũ no akorwo rĩrĩ, no akorwo nĩwe ũkanyitĩrĩra mwana waku kana mwana wa mũrũguo. Rĩndũ igua hena mũndũ ũroria kana hena ũigĩrĩrĩki wa gũtira cũcũ agũtire. Nĩũĩ nĩ mageca marĩa mekĩtwo na harĩa mbere nĩ rĩtwa rĩrĩ. Na nĩ Wanjirũ nĩ agĩtwĩra atĩ ko cũcũ ndarĩ mũgũre atuirwo kahĩĩ tondũ kahĩĩ nĩko gatekaga atĩa? Kahĩĩ nĩko gatagũragwo. Na nĩkĩo hena ũigĩrĩrĩki wa gũtira mũrũme. Nĩwanyita? Nĩ wega tũmenyerere hau mũno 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 tondũ mũndũ nĩ ariuga rĩngĩ we nĩ gwĩtĩa wĩtĩĩte. Thaa ici rĩ nĩũĩ mahiũ nĩ mathirire Gĩkũyũ-inĩ, o rĩrĩa twagire kũgũrana noguo mahiũ mathirire. Ũguo nĩ ũrakorwo ũkĩruta igongona ta rĩa rũciũ rĩinũka rĩhũthĩrĩte mbeca nini kuma ngiri 25. Ngiri 25 ndute igongona rĩa ngiri 25 ngwĩte we ũthiĩ ũkarĩciare. Nĩ ũrĩ ona mathuri arĩa rĩu mohĩgĩrĩire magongona akĩaga gwĩta mũndũ tondũ nĩ aramenya mĩtugo yaku. Nĩ wega tũkorwo na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩyo mwetereire mwana no no mũgĩthĩnje tene mwetereire mwana mũrĩ athuri rĩ mũticire mũmenye atĩrĩrĩ mũcirage atĩ mwana ũyũ rĩ arĩa mararuĩte haha mbere rĩ maihũire kamĩtĩ nĩ macira ma defilement. Mũticirage icio mũmenye ũrĩa mũkũgitĩra haha na rĩrĩa mwambia gũcira icio tondũ nĩ ũkorwo na kwanyu kwĩna ũmwe ta maya kũrĩa nyama ici ndũkuona mwana atanaki ndũgũtuĩka kiumĩri. Thayũ. Thayũ. Tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno Wanjirũ ta twĩre atĩrĩrĩ ĩkũrĩ aya ta rĩu ũyũ ugire we nĩwe weruithĩirie mũriũ na nĩ amũtwaragĩra irio rĩrĩa mũtiri atarĩ kuo akoria rĩu haha hena thĩna ũrĩkũ na nĩ ũrona aingĩ mũno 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 marauga nĩo metwarĩire ciana ciao so megwĩka atĩa? Nĩ harĩ ikinya rĩngĩoywo rĩa kweheria thahu ũcio na maũndũ marĩa mangĩ? Rĩu aba tũkũbũthĩra mũtiri mũthuri ti njenga abeo inyamũ iria mbakũre thenge ĩrĩa mbakũre na kĩhĩmbĩ kĩa ana na ũkĩ. Kĩembe kĩa ũkĩ. Abeo kĩhĩmbĩ kĩa ũkĩ nayo mbakũre rĩ nĩ bakũraga maũndũ mothe mokanirie na ũruo ũcio. Kana nĩ gũkĩrorwo arorirwo nĩ Wanjirũ kana atwarirwo thibitarĩ agĩkora Wanjirũ nĩwe naci maũndũ macio mothe. Rĩu ĩyo hakũre ĩrĩheo Mũtiri ũrĩa wamũtirire kĩndagĩtwarirwo nĩ mũndũrũme kũndũ ũcio wamũtirire rĩu nĩ bakũraga maũndũ macio mothe kana nĩ kuona onirwo nĩ nyina kana akorire nyina anĩkĩte nguo itagĩrĩire bau agĩciona agĩciria kana nĩ mwarĩ wa nyina wamũtwarĩire cai kana nĩ kũthambio athambirio nĩ cũwe kana akĩtwarirwo kũ sister yake ta ũcio macio mothe nĩ mekwebera na to acio tondũ nginya arĩa merika rĩa mababa na rĩa mama marona iũndũ ũkoraga kĩbiko gĩaku kĩna mbara anga nduiganagia aka no ũthiĩ kwa Wanjirũ ũcoke wigue reke ũhĩtũkĩre kwa Njoki mbere ũkinye kwa mũkaguo Njeri maũndũ macio mothe no wone mũtiri waku tondũ nĩ irua rĩaku rĩkoragwo na thĩna nĩ ũru waku ũtemũkinyanĩre nĩ gĩko we waingĩrire kĩingĩ no korwo nyama ciaku nĩ ciaumĩririe arũme makũrũ gũgũkĩra ciumĩri ici tũrĩa rũikarĩa nyama mbere ya mũrui koguo nĩ wega mũtiri arorwo na mũtiri nĩ yani ateithagia mũno gĩko kana mathahu marĩa mekuoneka ibinda rĩrĩ na no wega kũgitĩra bandũ rĩu ũgĩeterera rĩu atĩ ũthahie mũndũ nĩketha angĩkagĩa consequence ũgũka kũteithia na mũtiri rĩ ndweke twĩke maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Rũciũ nĩ igongona ti kwĩambararia kana ti kwĩganithia athuri no wega tũkĩmenya rũciũ nĩ igongona na rĩagĩrĩre rĩtigakorwo rĩu nĩ kwĩganithia mũthĩnje mbũri nyingĩ na thaa icio ũrathĩnja rĩu tarora mũtino atĩrĩrĩ mũthuri ti njenga rũciũ thĩnje cikomere ndara mbũri 7 kana ona 8 kana ona 9 kũringana tano arũme ũrĩa magwikĩirie na gatagatĩ kacio mothe magwikĩirie gũtiwe e mũka gũtiwe mũgũ rĩu nĩ atĩa mweka mwana ũyũ gwatuĩka rĩu ũyũ nĩwe watuĩka mũtumia ũyũ kĩtwe mwakĩracĩria rĩrĩa wĩigĩrĩra mbũri 9 atĩ nĩ arata weta ĩ nĩ ũndũ mũbĩcĩguo nĩ araruire rĩ wĩigĩrĩra mbũri nyingĩ watua nyina kĩbĩ watua ũyũ mũbiki watua mwanake ũyũ mũbiki ĩtondũ nĩ ũrĩa wakĩmũthĩnjĩra wega na nyingĩ na wagemia nĩ agagĩtuĩka mũndũ mũgima ĩ age kwenda arũme arĩa mangĩ tondũ nyina wakĩmũtuire kĩbĩ gũtirĩ kĩndũ kwa gũtiagĩrĩirwo kũrĩo nyama ona gũtiagĩrĩire no ũyũ waku nĩ managĩ ũyũ rĩu nĩ mũirĩtu ũyũ ona akĩrĩtwo nĩ Wanjirũ waciarirwo na nyũngũ angĩciara mwana ũyũ agatuĩka mũbiki na atuĩka mũbiki ona gũtirĩ kĩndũ ndagagũciara koguo reke tũrore o tũkĩendaga kwĩganithia nĩ ũndũ wa community ĩno itũ ya kũgeria mani rĩ nĩ twendete managi na maũndũ me igũrũ na kuonania ũrĩa tũthũkũmire athuri mũtiethe indo na mwethe indo tũkamenya mũnĩ indo mwagũrana tũtikamenya mũnĩ indo nĩ ũndũ nĩ mũgĩire ngari nene kana nĩ mwĩkire magongona kana nĩ mwĩkĩrire kana nĩ mũthire ona ũna gĩtukũ na ndũna mũtumia gwĩtĩra ateithia ciwetha indo ndĩreraga andũ mangĩira tũkĩarĩrĩria atumia ũrĩa tuge nguo iria igagĩkĩrwo rũciũ ĩ nĩketha mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũnini ũna rangi ũrĩa wakagia tawa mũthenya Ndagagĩkire kaũndũ ona kangĩkĩtũma andũ arĩa matemakinyanĩru mage gũ concentrate na igongona rĩrĩa rĩmaretire. Rĩu tũkĩarĩrĩria mwĩgumbĩre kana ũrĩa tũkĩbitha njaka tondũ njaka nĩ ciakinyire akiri-inĩ. Tũraragĩrĩria atĩ mamami makĩgũrwo mo magũrirwo kana mabengirwo na nĩ ngũkũbikia. Akĩrwo nĩ ngũkũbikio nĩ ngũbikio agĩgakinya kũbikia rĩrĩa ciana ithatũ kũu kwao. Kũgĩũka tata mũkũrũ nake ũyũ akĩnyua chocolate nduiguaga wa mĩaka nĩ ekũgĩa ibu nĩ ũndũ wa chocolate. Ũcio nake akĩnyua drinking chocolate taũni na mandathi agĩciarĩ igĩrĩ. Kũgĩũka rĩu tata ũyũ mũnini rĩu tiwe wagĩũka endia thimũ arĩbĩrwo tũ sita ngandũ nake aciarĩra ba. Wanjirũ nĩmo me igũrũ at least ithuĩ nĩtũragũrĩrwo ka Vits tondũ nĩtũrakĩmenya kwetha. No tũraciarĩra oba. Rĩu baba rĩ korwo nĩ aikarire wega akĩetha mbeca ĩ akĩgũra mũka wega rĩ ithuothe nĩtũngĩabenio nĩ tũmaũndũ ta menyerera mũthuri ndũgakĩethe indo nyingĩ ũbeagwo igweta gũkũ ĩ. Mwarĩguo agatiga bacon nyũmba bacon ciciriago na sausages na ndũĩ atige icio ciothe nyũmba athiĩ njaga yake yume gĩkombe kĩa ndubia kana thwiti ya kamũtĩ. Na gũkũthiĩ ũguo nĩkĩ nĩ ũndũ ndũna wĩigĩrĩri wa gũkendia mũirĩtu. No kwaga wĩigĩrĩri wa gũkendia mũirĩtu nĩkĩ nĩ gũtua nyina kĩbĩ. No gũtua mũkaguo kĩbĩ atĩa kwaga kũmũgũra ũgacoka ũgoka ũkamwagarara ũkathĩnjĩra mũbĩce guo tondũ nĩ arua. Athuri Ngai aromũteithia airĩtu manyu magĩe arũme ta inyuĩ. Thayũ thayũ. Mere kwaheri. Nĩ ndakena mwĩroreri nĩ gũikarania nawe o rĩngĩ. Nĩ Wanjirũ wa Gĩcangi mundia kuma Kirinyaga ndi muithiegeni ngamwendithiria muthenya mwega murori magukumia na Ngai atuike wa kumwambararia na kira kiothe mwetha kinyite moko. Thayo thayo. Mumemba wanyu wa kuria parliament ni murata wakwa muno witagwo GK. Indo wa ndia. GK ni murata wakwa muno ugicera cera na kuu ngimuona ri. George Kariuki mungeithirie muno muno muno. Mwirimu twire kwaheri. Thayo. No ndu ni ngiariganĩrwo gũkwĩra thega nĩ ararugire. Ĩ thega. Gũtirĩ mararanja. Ĩ gũtirĩ. Ndamenya kwĩra gatanga ĩtagwo thega twarĩ nake mararanja no anyona akora. Ndũkamũririkanie atĩ rũciũ nĩwe wĩkuo. Ĩ anyona akora. Ĩ nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mũthuri wĩtwo Mwangi nĩ atwĩrorere njema. Okay. Mũnjirũ no ana haha Gĩthũngũri. Na athuri arĩa tũkĩambatagia mbere nao harĩa Gĩthũrai. Na mũno Wanjirũ nĩ ndĩrairwo cere hau kana moke Kirinyaga. Hena ũndũ marabatara kuma kũrĩ we na ngatha ciao. Ũguo nĩ ũrutĩte wĩra mwega wa kũheana kĩrĩra. Well done. Ngai akũrathime. Mwĩroreri reke ngwĩre kwaheri nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria ona gũtũhe maitho maku. Ti ithuĩ tũhĩgĩrĩire mũno ona ithuĩ no kwenjera tũrenjera kũkĩragwo gĩtirĩ mwarimũ no kwenjera tũrenjera. Nĩ harĩa tũkĩandĩkĩte ihengere-inĩ cia ngoro na nyama-inĩ citũ. Twanyita kaũndũ nĩ tũrutithagia wĩra na ithuĩ twarutithia wĩra Ngai agakarathi agakarathima. Tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarie tũberegece tũmenye harĩa mbugi ĩtereire mũriha. Na nĩ thayũ. Thayũ thayũ. Magithio. Ĩ ndete na riganĩrwo ndikage gwa kũinũka njĩrirwo ngũkĩithie nĩ mama na nderwo ngũkĩithie nĩ mũthuri wĩtagwo Mainanya mena mũrata we Mwenda anjĩra atĩ ndaga kũkĩithania icio. Mama wanyu etagwo atĩa? Kariuki. Okay. Rĩu nderwo ngũkĩithie. Ndaga gũkĩithia nĩ ngwaga gwa kũinũka. Asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mwagithio nĩ Dr. Paul Kibicho mĩtambo-inĩ mũno mũno mũthuri wĩtagwo Ng'ethe wa Cogi. Nĩ ũmũĩ? Nĩ ndĩmwĩraga haha kaingĩ wa redio. Gĩtonga. Ng'ethe nĩ arahandire kanyaki hau nja. Kanyaki we hau. Kuo Ng'ethe ndikũĩ wĩ mũkarĩ twĩtĩre kaburi tũrĩre hau. Ithuĩ tũga Friday kamwe tũkauma haha tũthiĩ harĩa tũmũkore kana ũgĩtũhe venue tũgĩũke na mbũri itũ. Maũndũ maya tũkũrehagĩra rũrĩrĩ itũ nĩguo ũikare thĩ wanjie gwĩciria ũhoro wamo wanjie kũrora kwanyu na nĩ njokagĩra mũno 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 mũndũ ũrĩa wĩna kĩhonia kĩa maũndũ marĩa ũragerera nĩwe we nĩwe wĩna kĩhonia kĩa ũgũrani wa kwanyu na he kaũndũ wauga Tũrakoretwo twaria ũhoro wa mũndũ ũmwe, tũramwana we nĩ tũgũco no nĩ ndona thĩna harĩa ũrĩ mũndũ atĩ kũngĩtuka atarĩ aracemania na andũ erĩ atatũ atumia ndaigua ta kwathi wega. So ũkaigua nĩ handũ araingatirwo rero rĩu we nĩ ũgũthiĩ ĩto meciria make marĩ o hau. Ũgakora mũndũ cio rĩrĩ nĩcio oe mũno gũkĩra ona iria ingĩ mũrarĩrĩria. No ndacoka kũigua kumbe nĩ harĩa harĩa nĩ ũru wake harĩa nĩho wĩna thĩna. So maũndũ maya tugaga rĩngĩ wahota gwĩciria ona niĩ ndĩna kĩrĩra kĩingĩ mũno mũno mũno, no o mũthenya thomaga o kaũndũ, o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Nĩkĩo tũkũrehagĩra tabarĩra ĩno nĩguo we nawe wanjie gũthoma kaũndũ na ũgacoka kwanyu ũkanjia kũrora ĩ mama witũ ũrĩa wĩtĩtwo ng'ania rĩ na ng'ania ũrĩa wĩtĩtwo ng'ania rĩ matikanagia nake ũrĩa arĩa nao mahika rĩ tata ng'ania rĩ na tata ng'ania rĩ arĩa matuĩtwo kũna rĩ nao mahika macoka magacoka ũgacoka nyingĩ ũgathiĩ ũgakora nyingĩ ũthukanĩri wa thakame nĩ atĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩka macio nĩmo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno tũkũrehagĩra tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ o Friday o Friday. Tũkiuge atĩa tiga mũtindie thayũ ũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.